Wega, mpiga makofi vizuri na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na nĩ tũgũcokia ngatho. Karibu. Eh, kaĩ kamwariganĩirwo nĩ niĩ ndũgũ no ĩrĩa tũtigigithanie ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ndũkĩgeithio ũcio mũriganĩtie high five, mwĩre icio nĩ cia Pastor Ndegwa Bull. Ona wĩ mwena ũngĩ mũgeithie, mũrie haiya, ũrĩ okuo wega mũndũ, mũrĩ okuo, ta mũrie ũrĩ okuo na economy ĩno. Geithia ũcio ũngĩ, mwĩre haiya, mwĩre congratulations na Ngai wa nguvu nawe. Ĩĩ, angĩkorwo ũrĩ okuo na ũrĩ okuo na no ũracemairo. Ngai witũ githĩ ti mwega? Rĩu na niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Ndĩrenda tũrũgame nĩgetha tũhoe na nĩgetha njerie ciugo iria Mwathani ahete thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rũgama na magũrũ maku nĩgetha tũhoe, njarie ciugo iria Ngai ahete, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Ĩ mathĩ ndamuona athire kũ? Ah, thikũ icio ikaraga kwa nene. Ngai arogocwo. Na Ngai witũ arogocwo nĩ ma nĩwe atũreheire kana ka hinya. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa wega waku, Ngai witũ, na tha ciaku na ũtugi waku. Wa mbere nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, wa kerĩ nĩ kĩheo kĩa Jesu Kristo, ũgacoka ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũkumio. Ngai, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa waheanire gĩikaro gĩkĩ, ũrĩa Ngai ũkinyũkithĩtie makinya agatuĩka wa kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri witũ na agacokia magũrũ na, kwa, na kwao Ngũgĩ wa Karanja. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maitũ witũ, nĩ ũndũ Mwathani wa gũkorwo e wa kĩrathimo. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhonia ona ũgatũma gĩkeno gĩkĩ, Ngai, na hema ici ikĩambwo haha, ikambwo akĩonaga na kwĩna gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrehete, Jehova Ngai, na nĩ ndamahoera ona tũgĩthiĩ na mbere atĩ ona kwao no gũkwambwo hema cia gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakania maroho marĩa mokaga kũrehe hema cia gĩkuũ na cia macakaya na cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twatangatha ta ndungata cia Ngai, mwaka ũyũ ũkĩrĩka gũtirĩ kũndũ gũkwambwo hema ya macakaya, gũtirĩ kũndũ gũkwambwo hema ya kĩrĩro. Twarekereria hinya waku, Ngai, twatangatha gũkwambwo hema cia gĩkeno, ciana ciao igĩtherema. Ona tũkĩingĩra 2025, twoka kũratha ta ndungata cia Ngai, itũra rĩa Kabunge nĩ gũkugwo ngemi, itũra rĩa Kabunge nĩ gũgũkenwo. Mũtumia ũmwe nĩ agũkena haha, mũthuri ũmwe nĩ agũkena haha, mũirĩtu ũmwe nĩ agũkena haha nĩ ũrĩa ũgũkorwo mwĩkĩire maũndũ mega, na nĩ tondũ matirĩ marakara na makaigua ũru magĩũka gũkũ mũciĩ ũyũ wa nyina wa Ngũgĩ, matirĩ maigua ũru, nao Ngai ũromarĩha na wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ndungata ciaku twamarĩria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Matinoka tu o kũgĩra thigũkũ na gũkena, nĩ mekuma na kiugo gĩaku. Twahoya hinya waku, Ngai, ũtwane hamwe na ithuĩ, ũrotũtongoria. Roho waku Mũtheru arotũtongoria na arotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kwenda kuoya guoko gwoka na igũrũ hoere mũndũ ĩkoe mũrwaru kana ena mũndũ mũrwaru. Twatangatha ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũtangathĩra mũndũ ũtarĩ na thayũ, kwambĩrĩria ndagĩka ĩno mĩciĩ yao kũrogĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoya guoko gwakwa nĩ ũndũ wa mũndũ wothe waumire bũrũri witũ wa Kenya, ũrĩa ũnyitagĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja na akarekereria indo ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra Christmas, tũkwenda kwaria kĩrathimo special igũrũ rĩao aya, Mwathani, marĩ mabũrũri mothe ma thĩ, aya me US, aya me UK, aya me Gulf, aya me Middle East, aya me Europe, arĩa me kũrĩa England, arĩa me kũrĩa Asia, arĩa me around Africa, ona arĩa me bũrũri wa Kenya. Twamarĩria kĩrathimo. Ti indo makoragwo maiganĩtie, no nĩ ngoro ya kũheana, nĩ ngoro ya gwĩka wega, na ũromatũrĩria wega ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahona twetĩkia. Ũtanaikara thĩ, geithia andũ angĩ erĩ, mere tuĩka mũndũ wa ngoro njega. Geithia mũndũ, geithia andũ ta atatũ, mwĩre na ndũkanatuĩke mũndũ wa ngoro. Geithia andũ atano ũguo, high five ũguo, mere tuĩka mũndũ wa ngoro njega, tuĩka mũndũ wa ngoro njega. Akorwo wĩna mũthuri, tuĩka wa gũthekagia mũthuri, tiga gũtũraga ũrakarĩire mũthuri we ona atarĩ mbeca. Akorwo wĩna mũtumia, tiga gũtiga kũhũra mũtumia we. Mwaragĩrie ciugo njega. Amen. Rĩu no tũikare thĩ. Ngai amũrathime na thengio nĩ acio maroka. Twĩtĩkie Ngai gũtikura, tondũ arĩa mũcereirwo nĩ kũingĩra hema ũmũthĩ mũkũrũgama na Ngũgĩ nĩ ũndũ wa kurĩrwo nĩ mbura. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Mwathani witũ araheo goci. Rĩu tondũ nĩ mũĩ niĩ tũkaga kũrĩa gwa Kameme kwĩbanga na Ngũgĩ wa Karanja, na tũgoka gũkũ Ngũgĩ wa Karanja TV. Na rĩu Ngai nĩ aranginyithirie level ĩngĩ, bwana chief, tondũ nĩ ndĩrandĩka mabuku na ngacokeria Ngai ngatho mũno, na ndĩkĩrona mabuku maigana ũna. Ngũgĩ nĩ aroire rĩmwe, no ndigwĩciria nĩ athomete ona kĩ. Mũjumbe wanyu ndigwĩciria nĩ athomete orona kĩ. Ngũgĩ, chapter 2 ĩrauga atĩa? Chapter 2 ĩrauga atĩa? Andũ aitũ, kĩrĩa kĩgiragia rĩmwe tũthiĩ na mbere nĩ kũrega tũmaũndũ tũnini ta twa gũthoma, especially andũ arĩa anini me haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia ta mũndũ gũtuĩka mũndũ wa gũthoma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ciugo. Ngũgĩ, nĩ ngwendaga ũheo microphone nĩgetha ũthomere ndagĩka 5, njarĩrie andũ ciugo iria ikũmatindĩka thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Tũcokerie Ngai ngatho, mwaka nĩ wathira. Ũyũ nĩ mũkũgeithania ũmũthĩ mũkĩũranagia ciũria nyingĩ mũno, na nĩ wega ũria ũcio mũriganĩtie, mwaka ũyũ wahota gwĩka atĩa? Ta mũgeithie kũrĩ mũndũ mwaka ũyũ wahota gũtiga mũthuri ũngĩ, nĩ arahotire kwanjia kũmũruma, ndahotaga kũmũruma wega, rĩu nĩ aramwĩrire ndũrĩ hakiri, rĩu nĩ arahota gũtumũka ciugo ta icio. Ta geithia mũndũ mũrie, mwaka ũyũ wahota gwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ciugo iria ngwaria ũciĩthikĩrie tondũ nĩ igũgũteithia mũno, na nĩ igũgũteithia gũkinyũkia mũtũrĩre waku, tondũ nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Ngũgĩ, ndĩrenda ũhingũrĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 4, Thimo 4, mũhari, na nĩ ngũhoya anake arĩa matũteithagia gũkũ ta ushers matũteithie, nĩgetha rĩu andũ arĩa megũka no maikare haha tũcuka-inĩ, nĩgetha matigakĩhĩtũkĩre kamera-inĩ mũno, na nĩ tondũ nĩ twaingĩra kiugo. Ciugo iria ngũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ta ndagĩka iria 20 Ngai akũhe haha kana 25, ciahota gũgũteithia kana ũcihũthĩre kwarĩria mwana waku kana mũndũ mũyaine na icenjie mũtũrĩre wake. Thimo chapter 4, Thimo, Proverbs chapter 4, Thimo 4 mũhari wa 25. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga mĩhari ĩyo nginya tũrĩkie, no o wathoma mũhari nĩ ndĩkwĩraga harĩa ũgũkinyia. Mbo tũthomere 4:25 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Inya, Thimo 4 mũhari wa 25. Wandĩke handũ, kiugo gĩkĩ kĩahota gũgagũteithia. Tũthomere, Ngũgĩ witũ. Haya, ikaraga ũcũthĩrĩirie o mbere na ndũkanehũgũre. Kinyia hau. Maandĩko mauga ikaraga ũcũthĩrĩirie mbere ona ndũkehũgũre. Mwathani witũ aroheo ũgoci mũno. Thĩna witũ andũ aingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tondũ handũ ha gũcũthĩrĩria mbere tũcũthagĩrĩria o thutha, na nĩ twendete kwĩhũgũra mũno. Mwathani aroheo ũgoci. Atumia aingĩ, kĩrĩa kĩgiragia mũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga mũtuĩke, tondũ ũcũthagĩria ũkauga, niĩ rĩrĩa ndarĩ kairĩtu, rĩrĩa ndarĩ kabanjini, ona korwo nĩ ndoĩ ndingĩanyitanire na ngoma ta ĩno ya mũndũ, tondũ tiga nĩ mũndũ ũyũ ingĩkĩte maũndũ manene rĩrĩa ndarĩrie niĩ itanagĩa ciana ici. Andũ aingĩ me thĩna wa gũcũthĩrĩria kũrĩa maumĩte. Geithia ũcio mũriganĩtie, mwĩre kũu waumire nĩ waumire. Mũgeithie wega, mwĩre kũu waumire nĩ waumire, rĩu cũthĩrĩria mbere. Mũthenya wa mũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ wothe ũranjigua atĩ rĩu ti gũcũthagĩrĩria kũrĩa umĩte, ti gũcũthagĩrĩria mahĩtia marĩa wekire. Mahĩtia macio wekire nĩ wamekire na matingĩcoka na thutha, uga ĩĩ, na ndũngĩhota kũmacenjia tondũ nĩ mekĩkire. Mũthuri ũcio wahikĩire nĩ wamũhikĩire, onakorwo nĩ wothomithĩtie ciana, nĩwe wahikire na ti Ngai wagũtwarire kĩa hinya kũu. No tũinire karwĩmbo karĩa koragio, nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩkĩ? Toria mũrigani ũcio mũriganĩtie, no amwe no marauga ĩ, no ndĩrire tondũ ndiabangĩte, no harĩa ndagĩire ihu itekũmenya, na niĩ ngũrio ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ, weciragia nĩ mũbira ũkuma hau kana nĩ speaker kana nĩ thimũ. Ũgĩthiĩ hau nĩ wamenyaga kĩrĩa gĩgwĩka atĩa. Koguo ndũngĩrira tondũ nĩwe wetwarire wĩyendeire. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, mwaka wa 2024 nĩ wathira, mĩaka 30 nĩ mĩthiru, na ndũraga o harĩa ndaumĩrĩire. Ta rekei ndĩmũmakie, nginya Mathai matitũraga harĩa maumĩrĩire. Nĩ makinyaga handũ mũndũ akauga, mimi amefika hapa na ataenda mbele. By the way, ndĩmũmakie, rĩu ona Mathai iria ciekĩraga macuka irekĩra mũbuto thĩinĩ igakũnja, rĩu ititũraga na macuka matheri. Ta maka we nĩwe ũtũraga hau. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra, tiga gũconokaga nĩ maũndũ macio wekire. Maandĩko matwĩra atĩrĩ, rĩu rora mbere, nĩ tondũ mbere kwĩna maũndũ Ngai aigĩte. Mũndũ ũmwe nĩ auge ĩmeni. Mbere kwĩna ũhotani waku, mbere kwĩna ũhotani wa ciana ciaku, mbere kwĩna maũndũ manene Ngai akũigĩire. Amwe mwaka wa 2025 nĩ mũgũtungatĩra Ngai mũno. Mũtiuge amen njega. Nĩ mũgũtungata Ngai mũno nĩ tondũ mbere kwĩna maũndũ mega. Haleluya. Maandĩko mauga tũtige kũrora na kũrĩa tumĩte. Kĩrĩa kĩrĩte andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrora maroraga kũrĩa maumire, makaga kĩoneki gĩa kũrĩa mendaga gũthiĩ. Ndoka kũmwĩra inyuĩ andũ a Kabunge mũthenya wa ũmũthĩ, ona kana wĩna mĩaka igana, harĩ o wĩra Ngai atigĩtie ũngĩruta gũkũ thĩ ĩno, ndũrĩkĩtie wĩra ona akorwo ndwathomire. Andũ arĩa Ngai anahũthĩra ndanamahũthĩra nĩ gĩthomo, amahũthĩrire tondũ me tayari gũtwarana na Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwaria kĩrathimo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai ũromuoya ũmũkue mwaka wa 2025, mwĩke maũndũ marĩa mũtarĩ mwahota gwĩka. Mũndũ ũmwe nĩauge amen njega. Kũrĩa wanahingĩrĩrio ndoka gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkunanga hingo ciothe nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Amen ĩyo yanyu ona nĩngĩatukanio na rũhĩa akorwo nĩ ũretĩkia. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩroraga na mbere we. Mũgiagwo nĩ maũndũ ma na thutha mũno. Haleluya. Maũndũ marĩa mahĩtũkire nĩmo magiaga andũ aingĩ. Ndĩracemania na mũtumia ũmwe na nĩ single, ena ciana igĩrĩ nene, kĩakĩanjia kũrĩra. Ei, pastor, niĩ njiguaga ruo mũno. Ei, nĩ mũndũ ũcio ũrĩa njĩkire, ngĩmũria, hĩ, kũrarĩrĩ? Ei, pastor, nĩ mwaka wa 2000. Mĩaka 24 ko ũtarĩ na mũtwe mwega. Mwaka wa 2000 no ũranegena. 2000, mwaka mwana wa 2000. Thaa ici ena mĩaka igana ciana cia Ngai. Ena 24. Praise be the name of the Lord. Amwe mũkĩagaga kuona andũ. Ta rekei ndĩmwĩre wa dada angĩ haha. Mũngĩkĩhika. Ona wĩ mũkũrũ ũngĩkĩhika. Haiya. Tiga nĩwe wĩiraga na ũkarora na kũrĩa umĩte ũngĩkĩhika. No rĩu thĩna waku nĩ werekereirie ta kabũri, ũhĩtũkaga ũkĩnungaga kabũri. Ndũmenye gwĩthamba. Haleluya. Na kwĩhaka tũmaguta. Wone gũtingĩaga mũndũ ũrĩkũria nĩ nakũ, nĩ nakũ. Ndũgeithie ũcio mũriganĩtie mwĩre anjia gũthera rĩu we. Haiya. Ũngĩkĩona mũndũ nĩwe wĩhũthagia, nĩwe ũroraga kũrĩa waumire. Maikagia nginya mena ciana nene. Tondũ mũndũ ndaikaga tondũ ena mwana kandarĩ. Aikaga tondũ nĩ aremenya na nĩ aroneka kũrĩa arathiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwarĩria, mwarora mbere, Ngai nĩ akũmwĩkĩra maũndũ manene. Aha, nĩ ingĩraigua andũ marauga amen njega. Harĩa andũ ndĩrahunjĩria. Tiga kwĩrekagĩrĩria ũguo. Theraga. Na ti wokarigia thĩ atĩ ndĩrenda gũcĩbu ngũre kaburoti. Nĩ wamenya mũndũ nĩ buroti. Mũndũ ti buroti. Mũndũ nĩ kĩheo kĩu kĩa muoyo Ngai akũhete. Haleluya. Mũthomi wakwa wa Bible nĩ athire. Haleluya. Roragia maitho maku mbere. Gĩa na kĩoneki. Ta rekei ndĩmwĩre, kwĩ maũndũ Ngai atagagũbangĩra, nĩwe ũkũmabanga. Uga ĩĩ. By the way, arĩa mũhikanĩtie na mũkahika, tiga kũmburĩmaga Ngai. Ngai ndarĩ acagũrĩra mũndũ mũtumia. Ndũgeithie ũcio ũngĩ mũriganĩte, mwĩre ti Ngai wacagũrire, nĩwe wecagũrĩire. Ĩ Ngai wanjĩkire ũũ nĩkĩ? Ũyũ nowe mũthuri ũrĩa waheire. Ti Ngai wakũheire. Ngai ndaheanaga athuri. Ngai aheanaga hakiri na maitho, ũrore ũcagũre. Andũ angĩ akorwo nĩ Ngai wamũheire, kaĩ Ngai angĩkũhe mũru atĩa? Akũheire mũndũ ũkũhũraga makobi o mũthenya. Ti Ngai nĩwe wahanyũkire rĩngĩ nĩ nderu kana gĩthũri wonire ũkiuga rĩu magĩkĩ kĩanyita ũguo ndĩraraga ũrugarĩ-inĩ, we ndwamenyire hatirĩ kĩndũ ũroya. Ti Ngai, ĩra ũcio ũngĩ ti Ngai nĩwe wecagũrĩire. Wacagũra Ngai akũragia biũ. Ta rekei ndĩmwĩre mũmenye ti Ngai. Nĩ wona nginya muoyo wa tene na tene. Haha kĩrĩa andũ matetĩkĩtie kwĩ muoyo wa tene na tene. Tondũ nginya Jesu akuĩte, Ngai ndarĩ adictate, akera andũ no nginya mwĩtĩkie Jesu nĩ mwathani. Augaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa ũkoya ikinya etĩkie. Etĩkia rĩ, rĩu nĩ agatuĩka wa kwamũkĩra muoyo ũcio. Ĩ nĩ ndĩrarĩria mũndũ. Koguo angĩkorwo muoyo wa tene na tene nĩ choice yaku rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũkũhikia ona ũcio mũikarĩte nake nĩwe wecagũrĩire. Ũmũthĩ ndĩmwĩrire mũkwaria mũno tondũ andũ angĩ mationaga andũ a kũmarĩria. Mwĩhae high five mwĩre nĩwe wecagũrĩire gathuri kau. Gatungate, mwĩgeithie ũguo mwĩre gatungate ona kũhana ũguo, tondũ ona harĩa ũkinyĩte rĩu ndũngĩona kangĩ. No ũikarire na kau tondũ nĩwe watuire itua rĩa gũkarũmĩrĩra. Ngai witũ arohe ũgoci. Ona ndwakoririe wendaga gũtuĩka kĩ, wetwo baby tondũ nĩ wamicĩte gwĩtwo baby, waugaga yes I do, nĩngũkũhikĩra. Ii, ii. Ona ndwerire mũhunjia wanyu andũ a rũgiri haha nĩ aingĩ, ndamũrora ũguo thĩinĩ wa thĩ ya roho nĩ ndĩrona ngũgĩ kabunge gũkũ andũ nĩ akũhungura ngiri, maya Ngai no ngũhikie, maya Ngai hikia, maya Ngai nĩ tũthiĩ rĩu ũkĩrwo maya Ngai no ngũte, maya Ngai nde ũgĩteo. Ona ndworirie Ngai kana nĩ mũndũ ũyũ nĩwe Ngai abangĩte. Rĩu maandĩko marauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩtuire matua macio rĩ, rĩu tiga kũmaka maũndũ macio nĩ mahĩtũkire, anjia kũrora mbere. Maitho maku mwaka wa 2025 rĩ nĩ marore mbere, tondũ kwĩ maũndũ mega Ngai aigĩte na kũu. Ah, mũndũ mwene auge amen njega. Gũtirĩ maũndũ mega mena thutha. Haleluya. Maũndũ marĩa maitũ mega, maũndũ marĩa maitũ mangĩtũma tũgĩe na riri, maũndũ marĩa maitũ mangĩtũma tũhotane andũ a Ngai, matirĩ na thutha witũ, marĩ mbere itũ. Haleluya. Ta tũthomere mũhari ũcio ũngĩ ngũgĩ witũ, verse 26. Nĩ athire mũthomi wa Bible, mũhũrĩre irũhĩ rwega mũjumbe wanyu, tigana na andũ acio kana maragĩtua atĩ ithuĩ maragĩtua atĩ o nĩo mena atumia a gũikaria, ithuĩ tũikaraga tũrĩ ithuiki, ona ithuĩ nĩ tũrĩ nĩ kuma tumire gũkiuraga na mbura, tondũ tũraroria maitho mbere. Tigana nao, nĩ megũka. Haya. Verse 26. Menyagĩrĩra mũno mĩthiĩre yaku nĩguo mũtũrĩre waku, naguo mũtũrĩre waku nĩ ũgũtũũra wĩhandĩte wega. Tambai mũthikĩrĩrie ciana cia Ngai. Mwaka wa 2025 andũ arĩa mũrauga ũi Ngai ĩĩ niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ndaremirwo nĩguo, Ngai ndakũneire mũtũrĩre ũremwo nĩguo, nĩwe ũmenyerere mĩthiĩre yaku. Haleluya. Kũrĩa ũrenda gũthiĩ, kĩrĩa ũrenda kũgĩa, rĩu nĩ ihinda rĩaku. Na ndĩmwĩre ndamũrora haha ta makama kwĩ mũndũ wĩ haha na ena mĩaka 40 auga niĩ tiga nĩ mami ũtathomithirie, rĩu we nĩ woretwo mami, tiga nĩ baba ma ũtandeithirie gĩthomo rĩrĩa kĩarĩ bata, niĩ nĩ ingĩathomithirio. Rĩu akorwo we nĩ wahĩtũkĩirwo nĩ gũthoma, thomithia mwana waku. Ithuĩ mũtirona maitũ haha ũrĩa atũthomithĩirie mwanake, akĩmũthomithia akĩima, ona ndaraikaraga nyũmba ĩno ararĩ na njũru gũkĩra ĩno. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwona aikarĩte harĩa ahana tarĩ women rep wa Kiambu, ona ndangĩhutĩka, ena nginya bodyguard na security. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ he kĩndũ amenyire gĩkĩ, tondũ ingĩgĩa nĩ ndore maitho mbere, nĩ njikie maitho makwa mbere, nĩgetha menye maũndũ marĩa mega Ngai anjigĩire. Rĩu nĩ niĩ ngũmenyera mĩthiĩre yakwa nĩgetha hote kũnyita maũndũ macio. Gũciarĩrwo kabunge gũtirauga ũtũre kabunge mĩaka yaku yothe, na nginya Nairobi town ndũĩ. Amwe ao ona mũikarĩte kabunge ndũrĩ wona njogu, ũcionagĩra TV-inĩ ĩrĩa nĩyo njogu haiya, na cikoragwo na haha taũni, gũthiĩ kũmĩona no ndagĩka igĩrĩ. Praise be the name of the Lord. Tera ũcio ũngĩ gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩgũtua nũgũ. Koguo tiga kuga niĩ tiga nĩ ũrĩa ndaciarĩirwo kũndũ kũũru, tiga nĩ mami matarĩ na ũhoti, ingĩrĩ mũndũ mwega gũkĩra ũũ. Reke ngwĩre, Ngai akĩambararia mũndũ ndatindaga akĩrora umĩte kũ, akwambararia tondũ nĩ wamwĩhoka, mwanyitana nake agakwambararia ũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwambarario mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ ciana cianyu Ngai akwambararia. Mwana waku auma kũrĩa akoragwo, ũkamwĩra mwana wakwa no ngorwo ndiahotire gũkũhe kĩrĩa ndendaga, no cũthagĩrĩria mbere, kwĩna maũndũ mega. Uga amen. Gĩa na kĩoneki. Njĩraga andũ mũtũrĩre ũyũ mũndũ athiaga kũringana harĩa kĩoneki gĩake kĩonaga. Angĩkorwo we wonaga o kũrĩa ngima na kũnyua thubu, warĩa ngima na wanyua thubu, kĩoneki gĩaku nĩ gĩathira. No akorwo kwĩ maũndũ manene wonaga igũrũ rĩa ciana ciaku, mũthenya ũmwe Ngai no akamakinyanĩria. Uga amen njega. Haleluya. Maitho maku marorage mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ twerwo atĩrĩrĩ, mũndũ arorage makinya make kũrĩa arakinya. Mwathani rohe ũgoci. Arũme arĩa twĩ haha, mũndũ arorage makinya make harĩa arakinya. Njĩrĩga kwĩra andũ na andũ makiuga nĩ atĩ arũme nĩ ndaumbũra thiri ciao. Ndamerire twĩ na ngũgĩ, mũndũrũme wothe atarĩ kĩndũ, na nĩkĩo mwonaga athuri anyu rĩrĩa matarĩ kanyamũ nĩo mainithagia kanitha harĩa mbere nginya nĩ moĩ ikinya. Thayũ wa Kristo ũrataikũrũkĩra aina thayũ. Ũrona nginya araikũrũka chini kwa chini aina. Kĩanjia kũgĩa mbia ũkanjia kuona rĩu ningĩ ikinya nĩ rĩaku haku. Ndũĩ mbeca rĩ itiũkaga ciki. He kathauti gokaga na mbeca. Githĩ mũtiũĩ? Kera mũndũ rĩu, ah, rĩu we ndũrĩ wa kũruta ũrimũ ũngĩ. Ah, we nawe akorwo ndĩ tarĩa rĩu twakĩambĩrĩirie kũnyua gacai tũrĩ anini ũkanjia kũigua wanjia kũhunjĩrio na Bible. Ngoma ndagaga kamũhari. Ũkĩenda kũ make bad decisions in life, mũndũ agaga kamũhari ũkĩenda gũtua matua moru. Ĩĩ, ona Jesu kana ya Galili athondekire ndibei, korwo ndĩarĩ njega Jesu ndangĩathondekire. Ona Petero, ona Timotheo nĩerirwo nĩ Paũlũ anyuage kanini nĩ ũndũ wa nda. Na wamenya we mũcenji ũyũ ũtanagĩa mbia warĩaga gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu na nda ndĩrĩ ya gũthũkĩra. No rĩu wagĩa mbia nĩ hĩndĩ ndayanjia gwĩka atĩa? Nĩ hĩndĩ yanjia gũgũthũkĩra rĩu no nginya ũkundage kanyamũ, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩoneki ona angĩnyita mbeca itimũcenjagia. Ĩrĩ mũraigua? Rĩu hau kwanza nĩ arũme maragĩrio, menyagĩra mĩthiĩre yaku tondũ ciringi ndingĩyoka. Tũmĩdada tũngĩmũrora tũkĩrũ, ta rĩu mũthuri waku ti gũthũrwo athũirwo nĩ wadada, ona ti kwĩhokeka kwa atĩ mwĩhokeku 100%. Nĩ gũikara ta kwaikarĩte wega, Ngai arogocwo. Thikũ ici nĩ ithuĩ tũracogothwo, ũiguaga worio, ĩ ũhana atĩa pastor? Ihinda igua gũkũgeithia. Ĩ tondũ nĩ wecirĩrio wĩna kanyamũ. Rĩu mũndũ ũcio atamenyere mĩthiĩre yake, mĩaka ikũmi na ĩtano ĩgoka, we mũndũrũme ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaina karwĩmbo karĩa kainagwo nĩ mũini ũmwe kauga, Fatuma na Nyambura na mũirĩtu ake nĩmatũire mananagia mũndoci rĩu niĩ. Haha nĩ affected mũno, nĩndĩraigua nĩ mararũina wega. Na ndingĩona mũheyo na tageithia mũndũrũme mũriganĩtie mwĩre ta thiĩ ũthũikĩrĩrie rwĩmbo rũu. Ĩ akorwo wĩ hakuhĩ na mũndũ na wona ndarakũgeithia ũmenye rĩu nĩ hĩndĩ arĩ thĩinĩ ha Fatuma. Rĩu thaa ici tũraria nawe wona nĩ ararakara mũgeithie mwĩre thiĩ ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, tondũ nĩ ũrĩtagwo mũndũci, tondũ wĩna kĩndũ ũngĩka atĩa. No he mũthenya ũkageragia kũhũrĩra acio magwĩtaga mũndũci makaga gũthikĩrĩria, no maitho maku rĩ nĩ maikarage marorete o mbere. Geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre maitho maku nĩ marorage mbere. Ndũmũgeithie wega mwĩre maitho maku nĩ marorage mbere, tondũ kwĩna maũndũ mega Ngai aigĩte kĩ? Kwĩna maũndũ mega Ngai aigĩte mbere. Arũme arĩa megũkũ reke ndĩmwĩre, mũciĩ ndũtuĩkaga mũciĩ mũndũrũme atarũgamĩte. Na ndĩmwĩre ya Ngai atũme mũthereme na mũtikanetigĩre. Na mwauga mwĩrwo nĩ ndacũgĩire ngũĩ ĩyo. Maandĩko Ngai maandĩko mauga atĩ thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria igĩrĩ, nake mũndũ tondũ ona nĩaikarĩte wiki rĩ, nĩ thia. Ona Jesu ndetĩte mũtumia mũtumia, amwe Ngai ndetĩte mũtumia mũtumia, amwĩtĩte mũtei. Mũthuri ũyũ nĩwe wacokire kuga Ngai manga ici nĩ nyama cia nyama ciakwa mangai. Tondũ ndũĩ mũndũrũme, rekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga muone athuri mendete mbũri na ng'ombe ti kwenda mwombirwo mbere, ng'ombe na mbũri ciombirwo mbere yanyu. Athuri maitho mao mambire kuona mbũri na ng'ombe mbere ya monete atumia. Nĩkĩo ũiguaga mũthuri okĩra, nĩkĩ ng'ombe ĩyo ĩrania? Ũkamũria handũ ha ũrie ka mwana nĩ aracokire cukuru rĩ. Ĩ nĩkĩ mbũri icio ndaigua gũkũ nĩkĩ? Nĩkĩ? Ti kwenda mbũri na ng'ombe ciombĩtwo mbere. Rĩu mũndũrũme ambĩte kuona kĩ? Na ng'ombe. Na nĩkĩo Ngai augĩte tondũ nĩ aikania na mbũri na ng'ombe na nyamũ ciothe, ti wega mũndũ aikare wiki. No mũthikĩrĩrie, ti mũndũ wothe werĩtwo ti wega aikare wiki. Nĩ mũndũ wothe wonete mbũri na ng'ombe na nĩ ararĩma, mũndũ wĩna kĩndũ gĩake nĩwe werĩtwo ti wega mũndũrũme aikare wiki. Akorwo wĩ handũ rĩ mbia, ndũthũkũmaga, ũtũraga kĩrabu, rĩu we maandĩko no mauge nĩ wega mũndũrũme aikare wiki tondũ nĩ akũgia mwana wene. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme ũrĩa wĩragwo ti wega aikare wiki nĩ mũndũ wĩna kaũndũ areka. Hau nĩ mwakiranga gũkũ. Kaĩ kabunge gũikaria atĩa andũ a Ngai? Karũme maregire wĩra matindaga harĩa ploti makiuga, ĩ, nĩ wake, ĩ, nĩ ngari ya Ngũgĩ ĩyo, ĩ, nĩ wa ũcio, nĩ wa ũcio, ĩ, ũcio nĩ kĩarie na nĩ ndaigua nĩ ta arenda gĩtĩ kĩarie, ndiramenya gũkũ. Nĩ ũrĩa ũrahũrĩirwo na haha nĩ anake mena rigiji, nĩ wa ũyũ, na arĩ mũcikacike. Ngũmbu ndanahutio handũ horu, nĩ we ũcio kĩarie, nĩ we ũcio. Yaani ũngĩikara, he maica mũndũ aikaraga morimũ nginya ũkagĩa revelation cia ũrimũ. Cia ũrimũ wĩ mũndũrũme. Kwanza ũngĩmenyera atĩ kũrokaga mburoti, ũgĩa harĩ ũndũ ndĩrona Kalonzo na Rigiji mangĩnyitana, Kasongo nĩ twamumĩria, macoke manyitane mĩrorete. Tondũ mũndũrũme ũtarĩ kĩoneki okaga harĩa akendia ng'ombe ĩrakamwo, shindwe caitani, shindwe mfululizo. Sema amen. Na akorwo wĩ gũkũ wĩ mũndũrũme wanendia wanendia ng'ombe ĩrakamwo kana ng'ombe mũgũrĩte na mũtumia, ũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ woe guoko wĩke ta andũ a Catholic, no ũgũcenjio hanini uge nĩ ũrimũ wakwa, nĩ ũrimũ wakwa, nĩ ũrimũ wakwa mũnene ma, mũnene ma. Nĩ ngũthaitha atheru othe, ũthaithe nginya anabii na atheru arĩa orage magũteithio nini ũrimũ ũcio, tondũ mũndũrũme no nginya agĩe na kĩoneki kĩa mũciĩ wake, na nĩ wonetwo kĩoneki. Kĩrĩa gĩtũmĩte atumia mũkorwo mwĩna thĩna nĩ tondũ mwanyitanire na arũme matarĩ kũrĩa mathiaga. Mũndũ ũtoĩ arenda kĩ, mũndũ wendaga kũhikania nĩgetha uge niĩ niĩ ndĩ mũtumia na ciana. Gĩthiĩ kũrĩ marangenia nĩ ũrĩa marageithania, tondũ nĩ aramenya kĩrĩa enyitithanirie nakĩo. No ngũririkanio harĩa kĩambĩrĩria ti Ngai, nĩwe wenyitithanirie nakĩo na gakĩoha. Geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre gakĩo. Geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre gakĩoha. Oha. Haleluya. No akorwo he mũndũ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, no nginya age acenjie maũndũ marĩa aroraga, anjie kũroria maitho make mbere. Ugai ameni njega. Anjie kũroria make mbere. Ugai ameni njega. Anjie kũroria maitho make mbere, tondũ wona waroria maitho maku mbere, gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkagiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Praise be the name of the Lord. Atumia arĩa mwĩha kĩndũ kĩrĩa ũngĩhe mwana waku kĩnene nĩ kũmuonia njĩra cia Ngai na kũmuonia atĩ no atuĩke mũndũ ona ng'ania matarĩ ho. Halo, no ũtuĩke kĩndũ mwana wakwa. Na icio nĩcio ciugo iria atumia ngwenda mũthiĩ mũkere ciana cianyu, tondũ nĩ njũĩ rĩmwe nĩ mũrakaraga nĩ maica. Ũkauga ũyũ nĩ mwana wa nakũ kaba ingĩacarire ngũnia ya waru tũrĩe. Nĩ atumia na inyuĩ mwarakara mũrĩ ũru. Aya oro kwanza maitũ aya niĩ ndiũĩ nũ wamahĩtĩirie, na inyuĩ nĩ tũrona nĩ tũkũmũtwara igoti-inĩ inyuĩ with attempted murder. Andũ mũndũ arakũhũraga gũcuria itara ũtogagĩrĩrwo. He, reke nyone andũ arĩa mahũragwo mũndũ akahũrwo kwarorio hamwe. Atumia aya weka ũkamenya ngũ nĩ gwĩka atĩa, kwĩna ageni ngũ nĩ gũkũra. Andũ arĩa mekaga ũguo ũkamenya ngũ nĩ gũkũra guoko igũrũ. Reke nyone mũndũ wanekwo ũguo ũkamenya nĩ rĩu ũngĩamenyire, wamenyaga nĩ wakua wekwo ũũ, nĩ wathira we, nĩ megũthiĩ, nĩ mekuma, nĩ ũkuona. Tũtũ twa thikũ ici ndĩreciria no kanyite ndĩrĩa gwĩkaga kwao, ageni mokĩte akanjũria baba unaumwa na meno, gegera gatirĩ kĩndũ karanyita. Akanjũria ni meno gani inauma baba, gakĩra we gakĩnjũria hata macho inauma, ah gĩthiĩ ngĩtigana nako tondũ gatiranyita kĩndũ. No aciari aya Ngai nĩ amateithirie, matũroraga ũguo tũkamenya ngũ nĩ gwĩka atĩa, kamu nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũka nginya kũgeithia mũgeni. Na no mwakoragwo na ũru ũtarĩ na kũrĩa kũrĩa mũrĩ. Mũtumia ũyũ akũringa ikobi ũrege kũrĩra, ha rĩu nĩ twaigananire, ndũkũrĩra, ũrenda kũhũra, ũrenda kũnjũraga rĩu, rĩu ndũkũrĩra, ndũngĩrĩra, ndĩrakũria atĩrĩrĩ Ngũgĩ, ndũkũrĩra, ndũkũrĩra, ũgakira ũguo, ho ũrenda tũrũe, akanjia nginya gũkũnja. Ningĩ akũgũra warĩra, ho nĩ wanjia kwĩrĩrithia ta mwana kamwendaga twĩke atĩa atumia aya. Ĩ matiakoragwo na bunjo, no nĩ tũmendete mahũrĩrĩ rũhĩ nĩ aciari aitũ. No amwe ti kwenda, nĩ kuona atigirwo na ciana na ndoĩ nginya ithe wa ciana ici ekũ. Agoka graduation, ah nĩ tũthomithĩtie mwana, nĩ tũgũkenera Ngai. Ũramũrora na ritho ũkauga we andũ mangĩmenya ngoma ĩno ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. No mũtikamakage, Ngai nĩ akamũrĩha atumia, nĩ ũrĩa Ngai amwĩtĩire wĩra ũcio. Haleluya. Ĩ we ndũkagĩe na thĩna, ndũkagĩe na thĩna, Ngai nĩoĩ ũrĩa agakũrĩha na njĩra yaku. Mwana ũcio athoma na atuĩka kĩu Ngai endaga atuĩke, warora mbere Ngai ndakareka ume gũkũ thĩ ũtarĩrĩire. Uga ameni. Na nĩ ndamũhoera aikari a Gabunge, aciari aitũ, mamũtigathũkũme o rĩrĩa Ngai aheana ahe ciana cianyu kĩndũ nĩrĩo mũrakua. Ugai nĩ twarega. Mũikare gũkũ nginya mũiganie. Regerai thĩ ĩno. Augai ameni njega. Niĩ nĩ ndĩrakena nĩ maitũ haha. Aikaraga rĩu arona red carpet. Akona ĩĩ akona andũ mokĩte. Ĩko nĩ andirie ũrĩa mũtumia arakaraga nĩ maica ũguo. Niĩ nĩ ndanoga Ngai, njamũkĩra baba, nĩ ngũka hawa nĩ. Rĩu tũngĩrarĩa indo icio ũtarĩ gũkũ maitũ, nawe wĩregithĩrie gũkũ thĩ. Na tondũ ndaranjigua nĩ athiĩ, ũguo akuga ndũkoe ũcio na itherũ. Ũgagũkwĩra, waga kũndũmĩra ngiri igĩrĩ, nĩ ngwaria kiugo. Tondũ rĩu enacio. Haleluya. Ũgakenagĩrĩra kĩrathimo kĩrĩkũ? Tondũ nĩ ũrarora mbere. Mũthomi wakwa wa Bible nĩ athiĩ, koguo na ndikũrĩtinda ngĩthoma. Praise be the name of the Lord. Tarekei ndĩmwĩre ngĩrĩkia, ngari yothe muonaga, ngari yothe muonaga, ngari harĩa mbere ĩkoragwo na gĩcicio kĩnene kĩrĩa gĩtagwo windscreen, tondũ nĩkĩo kĩrendwo wone mbere. No nĩ ĩrĩ tũcicio twĩtagwo side mirror twĩrĩ tũnini, na kangĩ gakoragwo haha, no tũkoragwo twĩ tũnini tondũ ngari ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩ mbere nĩkĩo kĩna bata gũkĩra kĩrĩa gĩ thutha. Nĩ tũranyitanĩra? Korwo kĩrĩa gĩ thutha nĩkĩo kĩa bata rĩ, ĩngĩkĩragwo tũcicio ka mbere kanini, thutha ĩgekĩrwo manene, tondũ nĩ ũrabatara kuona thutha. No rĩu ĩkagĩrwo tũnini twĩna thutha, no mbere ĩgekĩrwo kĩnene, tondũ mbere nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mega. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mwĩre mbere nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mega. Arĩa mena ngari haha, bwana chief, gũtirĩ ngari ĩrĩ reverse igĩrĩ. Ngari yothe ĩkoragwo na ngia ya reverse ĩmwe, no mbere ĩkoragwo na 1 2 3 4 5. Nĩ kuga namba 1 ya kũruta wĩra no wĩkĩre 2, wenda gũthiathia no wĩkĩre 3, no wĩkĩre 4. Nĩkĩ gĩatũma we ũtũre ũcokagia maũndũ na thutha? Nĩkĩ gĩatũra ũtũre ũinagĩra mũthuri, niĩ tiga nĩwe wathũkĩirie maica, tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe wanginyirie, we nĩ waingĩrire. Na ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ Ngai akwendaga ndĩmwĩre ũguo. Gũkũ kabunge ngwĩciria atumia nĩ makoretwo makĩnegenia athuri mũno, tiga nĩwe wanjĩkire ũũ, niĩ ndingĩrĩ haha. Ngai akuone, ndangĩonwo, nĩwe wetwarire, nĩwe wetwarire, ndangĩonwo. Rĩu kĩrĩa wĩnakĩo thaa ici nĩ kũmũhoera Ngai amũtheremie, nĩ kũmũhoera Ngai amũtwarĩre the next level, nĩ kũhoera ciana ciaku Ngai aciĩtware the next level. Nawe mũthuri wĩ haha, nĩ kũhoya mbeca iria ciarirwo nĩ Fatuma nya Akinyi othe magwĩtaga mũndũci, thigũkũ ĩno ũtware mũtumia waku harĩa, no ũmũtware kĩmende kana ũmũtware kũrĩa ũkũmũtwara, at least ũmũgũrĩre gakuo ndithemba ĩno. Atumia hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ. Ta geithia mũtumia mũrie, mũthuri arĩga gũkũgũrĩra gakuo rĩ, kana warekereirio ta ng'ombe cia Maathai? Athuri ahiki acio mũrona na gũkũ bara nĩ gwĩthondeka, nĩ mbeca ihũthĩkĩte mathondekwo. Ona we ũngĩthondeka waku no athakare. Tiga kũmwĩraga ũthiaga atĩa na magũrũ merĩ ta ng'ombe ma left, ũrathiĩ atĩa na magũrũ merĩ? Nĩwe ũtamũgũragĩra kĩratũ, ũngĩmũgũrĩra onake no athiĩ ta modelo. Atumia gũkũ mũtirĩ na makobi, rũĩ rũu rwĩna matharaũ. Mũthuri ũngĩgũrĩra mũtumia waku gakuo, onake no acaini ta acio angĩ. Ũngĩmũthondekithia gacuĩrĩ no athakare. Tiga kũmwĩra njuĩrĩ yaku ĩrũgamĩte atĩa ũguo, ĩhana mĩthiece. Nĩwe ũtamũthondekithĩtie, ũngĩmũthondekithia no ĩthakare. By the way, tareke ndĩmwĩre athuri, ũngĩkona mũtumia waku agĩkũng'athĩria mũno, nĩ kuga ndwĩrĩga kũmũthondekithĩria njuĩrĩ, tondũ mũtwe nĩguo waragia. Mũtumia angĩthondekithia njuĩrĩ maita matatũ kĩarie, ndũrĩ ũndũ ũkauga mũciĩ ũcio. Maita matatũ matatũ ethondekithie ũguo, niĩ wakwa ndirĩ ndetĩkĩra. Kaba ngombe, kaba njage kũrĩha school fees. Nĩkĩo gĩgũtũma wone wĩ mũtwe mũmũ ũguo, tondũ mũthuri waku ndoĩ haha nĩho ha bata. Wĩthondekithĩirie matatũ nĩ kũigua wĩrwo atĩ okay, nĩ ngwambataga harĩa, we ndũkĩambate, nĩ ngũthiaga cukuru, ndirathiĩ. Nĩ kwaga gũthondekithia mũtumia njuĩrĩ. Geithia mũtumia ũcio mũriganĩtie, mwĩre he mũthuri nĩ agĩgũthondekithia, mwĩre ti kwenda gwaku, nĩ ũrĩa atagũthondekithagia. Nĩ twamenya thiri ũmũthĩ, nĩ twamenya thiri. Arũme arĩa megũkũ, ngeithiai ũguo, nĩ njũĩ rĩu nĩ ndĩraigua nĩ mũraigua thondekithiai atumia anyu njuĩrĩ. Ma ũngĩkamũthondekithia mĩeri ĩrĩ akorwo e mũmũ mũtwe ũcio, no akorirwo aumĩte from hell, no akorirwo watũmĩirwo nĩ ngoma akũnyarire. No ĩkorwo nĩ mwega ta makama. That's very serious. Ĩyo nĩ research twĩkĩte. Atumia aingĩ momagia mĩtwe nĩ kwamba gũthondekithio njuĩrĩ nĩ athuri ao. Na mũmenye kwanza, ũmenye harĩ njuĩrĩ mũthondekithagio mũndũ ndethambaga, na nĩ mũndũ ethamba kĩongo nĩ kĩhingũkaga. Rĩu ũgakora tiwe, ti mũthuri wa gũthondekithirie, nĩwe wethondekithirie, na wĩna mweri ndũrĩ wathambia mũtwe. Rĩu nĩwona no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũmũ mũtwe biũ, wĩ mũndũ mũrakaru nĩ mũtũrĩre. Rĩu athuri arĩa me gũkũ, wenda mũikare na mũtumia wega, harĩ tũbeca tũrĩa ũrathũkũma, tiga gũtũhithaga tuothe, mũnengerage. Ũkamũne 2,000, ũkamwĩra thiĩ ũthondekithio onake athaka ta maka. Gũtirĩ mũtumia mũcong'i. Ta geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre gũtirĩ mũndũ mũcong'i, onawe ndũrĩ mũcong'i. Mũgeithie high five mwega. Gũtirĩ mũndũ mũcong'i, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩ ĩno mũcong'i. Na ndũkanokĩre mũthenya ũmwe wĩciete kũrĩ mũtumia mũthaka gũgũkĩra, no ũrĩa ũkoragwo ũtukanĩirio kũimwo mbia na kũimwo irio na kũimwo thayũ. Ũngĩimwo indo icio ciothe, ndũngĩgĩa na thayũ. Bwana asifiwe. No nĩ mũndũ agĩe na kĩoneki, ũcoke ũkĩoa ũgĩtware mbere ya Ngai, ũmwĩre Ngai, gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki gĩakwa. Tigai kũrora acio marabanga itĩ, ndorai nĩ niĩ ndĩraria. Mũthomi wakwa wa Bible nĩ athire, Ngai arogocwo. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre maitho maku nĩ marore mbere. Ndũgeithie mũndũ wega ũmwĩre ti riganĩrwo nĩ maũndũ ma 1991, riganĩrwo nĩ maũndũ ma mwaka wa 2000, riganĩrwo nĩ maũndũ macio. Maitho maku nĩ marore mbere. Atumia akorwo mũthuri nĩ wamũnyitire na tũmaũndũ tũtagũkenirie, please muohere. Tiga o rĩrĩa tu abanga gũgũkenia ũkamũririkania. Nĩ njũra wandehera nguo ĩno, ndwakĩndehera ĩhana o Wanjirũ ũrĩa mwatũire nake. Rĩu ndĩroma mũthuri agũbangĩ. Ta rĩu he mũthuri wĩrĩga kũhũrĩra thimũ kĩarie. Akanjĩra rĩu ngwĩka mũtumia wakwa atĩa. Ndabanga tu ndamuoya, ndamũtwara handũ kabucĩri. Twathima kanuthu. Anjũria, ũguo wathima tiguo mwagĩthimaga na njoki. Rĩu ngũmwĩka atĩa ũyũ? Na ndĩrageria kũmwĩka ũũ. Na ndĩmwĩre athuri a Gĩkũyũ matiũĩ kuga sorry. Githĩ mũtiũĩ matiugaga sorry? Wĩragwo ndeto icio nĩ cieka atĩa? Ke ndeto icio ithire we. Na mũti please, twĩrewei. Gũtirĩ andũ angĩ mũkuona. No ithuĩ twĩ kuo. Na no ithuĩ twarĩ o kuo. No ithuĩ itungati, athuri a Gĩkũyũ, ũngĩmũhĩtĩria, wonaga okĩte na nyama nuthu. Ah, nyina wa Mwangi nawe maũndũ matitindaga makĩtindĩrĩirwo. Ĩyo nĩyo sorry. Ĩra ũcio ũngĩ ĩyo nĩyo sorry. Maũndũ matitindagĩrĩrwo, kaĩ mũndũ agĩtindaga ũndũ ũmwe. Rĩu werwo sorry ĩyo, wekenerera sorry. Na inyuĩ atumia ũngĩona nĩ ũrerwo sorry kaingĩ we mĩkenagĩrĩre. O wakira nĩ sorry ya nyama kenerera, sorry ya ngiri we mĩkenerere. Tondũ acio nĩo Ngai akũhete. No ũririkane wĩna kĩoneki mbere. Na kĩoneki kĩu gĩaku, rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgagũcenjeria, we nĩwe ũgagĩcenjia na nĩwe ũgagĩtua kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Kĩoneki gĩa ciana ciaku, my sister, ũngĩona ithe nĩ aremirwo nĩ gũgĩtwarithia na mbere, gĩtwarithie, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkarĩra maciaro macio. Uga amen njega. Uga amen njega. Geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre twarithia kĩoneki gĩaku na mbere. Na maitho maku marore na njĩra ciaku cierekere wega. Na haha nĩ ndamwĩtĩra no ngũmwĩra twaingĩra 2025 ngũrĩkia na kuga ũũ, thayũ waku na gĩkeno gĩaku tiga gweterera mũndũ ũngĩ akũrehere, wĩyethere. Kana reke njuge mwena ũcio ndaigua nĩ mwanyita. Ndĩrauga atĩ mwena ũyũ, thayũ waku ti mũthuri kana mũtumia ũngĩkũrehera, ona ti ciana ciaku. Amwe wamathomithirie na ũkĩmonia Ngai, na matũraga mũng'etho manyuaga. Tiga gũtũra kĩrĩma ũhoyaga, nĩ ũgũkua nĩ kwĩhinga. Wĩhingage thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ ũkarĩa kĩrĩa kĩoneka. Ona akorwo nĩ warehirwo nĩ ciana, nĩ mũirĩtu waku ciana ciĩ hau, ciana nĩ cia Ngai, ona ithuĩ ndwakũrire na thĩna. Atĩ ndũrĩ warĩa nyama, ta gĩthĩ ũcio mũriganĩte mũrĩ warĩte kanyama rĩ. Kana ugaga, ciana cia mwarĩ wakwa itigũgiĩka. We ti we Ngai. Ona ũngĩhurũka ũmũthĩ, ta maka citingĩkua. Mũtingĩkuanĩra nao. Ũguo wonaga tarĩ we Ngai wao ya kerĩ, atĩ rĩu nĩwe tiga nĩ niĩ. Jehova, ciana ici itingĩrĩ muoyo nĩ maheni. Cingĩrĩ o muoyo. Wamenya ũguo watũmĩrwo ngiri nĩ mami wao, ndũkamĩhũthagĩre yothe. Tinagia mana. Harĩa kĩmende ndona mũihũirie tũmbucĩri. Matige gũkũ mere wagĩra mabuku. Ingĩra handũ. Thondekerwo gakuota na komithio. Gĩbanta kĩrĩa kĩnene. Arabu ũhorie thimũ. Ũhorie thimũ. Nĩgetha ndũkahũrĩrwo wanjie kwĩrwo anga ng'ombe nĩ yameria theci. Ũhorie thimũ. Wambe ũcugurikĩre kanyama na gakima na wĩtie coca. Warĩkia kũrĩa rĩu ũmere atĩrĩ, nyuma handũ mũcemanio ĩ. Mũkugaga atĩa? Tondũ rĩu rĩ, thĩna ndũratũra mĩaka mĩingĩ. Na wakua mathĩna ma andũ, andũ matigatiga gũkũrehera mathĩna. Mũndũ nĩwe ugaga nĩ ndakinyia mathĩna haha, rekei onani mwaka ũyũ ngene. Ndũgeithie ũcio mũriganĩtie mwĩre onawe kena. Ĩ nĩkĩ inyuĩ na inyuĩ atĩ mũtũtũragia gũkũ thimũ-inĩ? Pastor, mũthuri wakwa ena thikũ ithatũ, githĩ ti mũndũ mũgima? Aigua nĩ agũcoka ndacoke. Haleluya! Igua kwanza ũrĩa wa gĩthomo arauga, nĩ araigua raini nĩ kiria hau. Haleluya! Mwĩũragaga haha na andũ agima, ũrigwo kũrĩa mwana arĩ na kũrĩa ithe arĩ. Ĩni atĩ inyuĩ na inyuĩ andũ aya akamunge. Na athuri ndĩmwĩraga mahana thitima cia Kenya Power. Ta rĩu gwitũ irorire o hwaĩ. Ciacoka gũtirĩ mũndũ ũhũragĩra Kenya Power. Thitima irarĩ kũ? Mũndũ aharũkagia thimũ na ũgekĩra bathi na ũgakia tawa. We kũrĩa irarĩ tigana na kĩ? Mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Ndũgeithie ũcio high five, ũcio ũngĩ ndũmwĩre. Mwĩna high blood pressure, high sugar, gũtirĩ high mũtarĩ. Mwĩna high blood pressure, haicĩtie cukari, ũkahaicia cumbĩ, gĩtũngũrũ, igata, tondũ ũkuanĩtie maũndũ mothe. Tarĩ wokarigia thĩ ũhorie thitima. Geithia ũcio mwĩrĩ ti wokarigia thĩ we. Andũ mũgeithia high five mwĩre we tiga wokarigia thĩ, tiga gũikaraga ũguo. Andũ amwe haha nginya Ngai amũhete mbia, no mũthiĩ mũrĩe na mũgũre tũkuo twega, no ũtũraga ũigĩte mbia cia ũtukũ mũru. Wĩ nginya kĩama gĩa ũtukũ mũru. Gĩkĩ nĩkĩo ũrĩ kũngĩ wakinyire. O rĩrĩa wahũrirwo ikobi nĩ mũthuri ũtukũ mũru wakinyĩire hau, thiĩ ũrute mbeca ũrĩe. Ũtukũ mũru nĩ weka atĩa? O rĩrĩa mwana arĩkirie form 4, ũtukũ ũrĩa wecitigagĩra mũru nĩ wakinyire, thiĩ ũrĩe. O rĩrĩa mũirĩtu waku aciarĩire hau na wamenya ũrĩa wamwarĩirie na ũkamũhoera, ũtukũ mũru wakinyĩire hau, thiĩ ũrĩe. Ĩ nĩ tũraiguithania? O rĩrĩa ma woĩ kairĩtu gaku ũcio wakahikia nĩ mũndũ wĩna hakiri, magĩcoka gagĩgũka gagĩrĩraga, gagĩkwĩra mami nĩ twaremanwo, please ti ihinda rĩa kwĩhinga rĩngĩ. Ona ti rĩa kũhoera mũndũ ũcio. Mũhoere thikũ igĩrĩ, thikũ igĩrĩ ũkarĩa. Are we together? Ni wazi, kwanza kũra njĩra wazi rĩu nĩ ngũrĩa. Ti kwĩ mũndũ haha wĩna ngiri 20 na nginya Dithemba ĩno ĩgũthira ũtagũrĩte gakuo nĩ ũndũ wa gũcokia ciana cukuru. Kaĩ we arĩ we wethomithirie? Nĩ atĩa inyuĩ nĩ ndamwanjia kũndakaria mwena ũyũ tondũ nĩ ndĩrona andũ mehithĩire mbia na nginya caraci matingĩrĩa. Matingĩrĩa wega nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa rũciũ. Rũciũ nĩ rwa Ngai. Jesu arorire arutwo akĩmera tigai gwĩtanga nĩ kĩrĩa mũkarĩa na mũkanyua rũciũ, tondũ nyoni gũtirĩ nyoni ndĩ ndona mũgũnda, no nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ irĩaga. Mĩrũthi ĩtũraga ĩrĩaga nyama na matirĩ busheri na matiĩtagwo deliverance, ona matirĩ maruta ikũri iria ũrutĩire ciana ciaku, nacio irĩaga mboga, no mũrũthi ndũrĩ waruta gĩkũri, ona ndũrĩ wathiĩ deliverance, ona matirĩ mabunja madhabahu. Family ya mũrũthi no marĩaga nyama every day. We ũbunjĩte nginya ũgebunja we mwenyewe, we mwenyewe ũgebunja. Maitho maku nĩ marore mbere, tiga kũmaka nĩ macio mena kũu thutha. Rora mbere, ndũgeithie mũndũ mwĩre rora mbere we. 2025 ĩromwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mendaga kũhingũra biacara, thiĩi ũhingũre, akorwo nĩ kũgwe gwe tene nĩ tene. Na arũme arĩa mehaha mũgiragia atumia marute wĩra, ũmenye mũndũ nĩ onjaga kana agakua kana ũkohwo. Na atumia ndamwarĩria mũkahũrĩra rũhĩ andũ aya. Kũrĩ athuri mena mĩtugo mĩũru thikũ ici marauga niĩ mũtumia wakwa ndingĩenda arute wĩra tondũ na gũkũ thoko kwĩna mĩtugo mĩũru mũno, andũ nĩ marombwo. Ombagwo e mũciĩ. Anaumbwa akiwa hapo. Kwanza mũthũngũ augire an idle workshop. Hetagwo atĩa Saimo? An idle devil is the workshop of the, hetagwo atĩa? An idle, an idle devil is a workshop. Bata nĩ akona an idle na devil na workshop. We cinyithanie ũrĩa ũkwenda. Mũndũ ũtarĩ na ũndũ ona nĩwe wonaga maũndũ marĩa mangĩmũruta wega-inĩ wa Ngai. Mũndũ arĩa na hũna na ndarĩ na kĩoneki eciragia maũndũ matarĩ na njĩra. Athuri arĩa mwĩ haha, rekei atumia anyu mathiĩ thoko. Na ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ mũndũrũme na wahikirie mũtumia ũtarĩ wacogothwo nĩ mũndũ, oya moko na igũrũ uga ndahikirie gĩkunũ. Uga ndahikirie ikunũ. Ngai rĩu cenjia ikunũ rĩrĩ rĩakwa rĩtuĩke mũndũ. Mũtumia ũtarĩ wacogothwo ũguo, karĩ kĩ kĩu wakĩhikirie? Hey, ineiaya. Hey. Mũtumia waku gũcogothwo nĩ kuonania wĩna mũndũ wĩna ũroneka nĩ kitu, ni mali safi safi. Na tondũ nĩ agwĩtĩkĩrire akĩrega acio angĩ rĩ, ĩtĩkia nĩ waku, mũreke athiĩ wĩra agathũkũme. Rĩmwe Ngai nĩ aheaga atumia, ũgakorwo wĩ mũndũrũme wanageria, wanaiga mbucĩri, wanaiga nduka, wanaiga chemist, gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ waiga gũkũ, gũtirĩ kĩndũ nginya wĩ hakuhĩ kũiga borithi rĩu wone kana nĩ ũke. Na mũtumia waku no ambie kaũndũ, Ngai akahe favor, mũteithĩke ũndũ mũtagathĩnĩka rĩngĩ. Atumia gũkũ anga mũtiranyita nĩ mũngĩrahũra rũhĩ rwega. Ona arĩa me online nĩo ndĩrarĩria, tiga kuga mũtumia wakwa aruta wĩra nĩ agũthiĩ kũmbwo. Ithe ndiakwĩra ona mũndũ ona mũnogu no one time cia maũndũ mangĩ. Ĩ mũndũ mũhũnu ũtarĩ ũndũ areka. Aha maranjĩra ndona ndũngĩthũra. Ndũngĩthũra kwendwo tondũ rĩu rĩ mũndũ wĩ busy kĩarie, wĩ busy mawĩra-inĩ maku ta rĩu we nĩ njũĩ you are busy man. Saimo wa terrain wĩ mara wĩ Malindi, mara anga nĩ anga project njerũ angeretwo kĩ nĩyo tũrathiĩ kũhingũra matu na mũtumia aikarĩte nyũmba. Reke ngwĩre mangĩti meni na andũ a makara kaba gakatiĩrwo nĩ arĩa mena mbia na kũu nao me busy. Egũkatiĩrwo hau biũ. Arũme arĩa maranjigwo mũthenya wa ũmũthĩ, 2025 rekereria atumia anyu makarute wĩra. Ah, rũhĩ rũu rwĩna matharau. Rekereria atumia anyu mathiĩ makarute wĩra nĩgetha ona mũtumia ena kanyamũ woka na mũtu nake agoka na thũkũma. Ũrĩa budget ya Kasongo ĩratũtwara andũ a Ngai, tũtingĩhota kũgũra indo ciothe. Ũrĩa Kasongo atũtwarĩte tũrabatara niĩ ndoka na mũtu nawe ũgoka na tũboga. Ĩ nĩ ndĩraria wega andũ a Ngai? Nĩ ndĩraria wega mwena ũyũ? Mwena ũyũ nĩ twaiguithania athuri anyu mareke mũkarute wĩra, tondũ ona mũndũ angĩenda kũmbwo ũngĩũmbĩrwo hau. Na ndĩmwĩre mũndũ mũthaka nginya maitũ to mũrona haha ũyũ na nĩ maitũ na ngũmũhe gĩtĩo heane example nake. Maitũ ona ũguo wĩyonaga ndũkone wĩ mũkũrũ, gwĩ gathuri gakuonaga gakaigua ngoro paragaca. Ũyũ maitũ nĩ mami witũ ũyũ, no eciria atĩrĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndindĩrĩra, nĩ ndaumire thoko nĩ haku. Gwĩ gathuri kauga he ũcio ndĩmu nake nĩ athakara. Ũkarigwo ũyũ rĩ ndarona ndĩ mũkũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ ũmwendaga. Kwanza ũngĩiga wega. Bwana Yesu asifiwe. Hũrĩrai prophet rũhĩ rwega, Ngai akũrathime. Ũmũthĩ nĩ tũraria wega, nĩ tũraria wega. Njũĩ atumia mũgwĩciragia atĩ no inyuĩ, na inyuĩ mũreke athuri anyu marute wĩra. Athuri angĩ ona matikoragwo makĩũmbana, makoragwo kĩrabu makĩnyua, tondũ kũu nĩkuo kuonekaga thayũ. Prophet Ngai arogocwo. Line clear. Father, nĩguo father arauga line nĩ theru. Master arauga line nĩ theru. Reke ndĩmwĩre atumia, ndĩmũhe thiri ya mũico nĩgetha ngũgĩoke. Kĩrĩa gĩtũmaga arũme amwe mainũke tene nĩ kanua gaku. Hau no arĩ nĩ ndakena nĩ hakirwo wega. Gũtirĩ mũthuri ũhikanagia athũire mũtumia wake o tiga ũrĩa kĩrimũ. Nĩ kanua kanyu rĩmwe gatũmaga mũthuri ainũke. Na ũkarora arebi aingĩ he rwĩmbo mendete. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha. Thutha nĩ mahiki marĩa mauma kĩrabu nĩ nduma nene. Mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ihurũkĩte. Nĩ aramenya ũhurũkĩte hau gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndakũhoya ũregie ũregie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa. Geithio ũcio mũrĩre nĩ inyuĩ mũinagĩrwo rũu. Rĩu ona arũme atumia matiendete kũina ta arũme, tondũ arũme aingĩ kũndũ kũrĩa magĩrĩire kuona thayũ nĩkuo manyariragĩrwo. Mwaka wa 2025 atumia tua itua rĩa mũthuri ũcio waku kũmũhe thayũ. For the first time mũhe thayũ. Auga amen njega. For the first time mũihũrĩre ũkĩmũheaga thayũ. Tiga kũmwĩra coka kwĩ maraya macio uma kũrĩ o. Actually arũme amwe mararaga magĩthaka puru. Njũriai ndĩ mũthaki ndikũmwĩra harĩa athakagĩra mũtikanoke. Na tondũ ndĩ researcher nĩ ndathĩna wa jeshi, nĩ mũnene wa jeshi, nĩ mũgiaga inyuĩ mũtirĩ itherũ. Mũndũrũme kũigua atĩ kuja mapema kuna kitu nataka tuongee. Rekei ndĩmwĩre mũndũrũme ũcio ambagia gwĩka mathabu kũndũ arĩ na gũkũ wanjia na nĩonaga ta atigire kana ageka mathabu rĩu no ndĩratheketie rĩu no ndĩratũmĩire 2,000 akageria gwĩka mathabu rĩu rĩ ndĩrathiĩ Supreme Court ngũtuĩrwo kĩoho kĩa maica kana kũnyongwo nĩkĩo okaga mũkomete. Ũngĩkenda wega mwĩrage ndenda twarĩrĩrie gũcokia ciana cukuru January. Arũme matiendaga kũigwo in suspense. Arũme matiendaga kũigĩrwo kaũndũ kau. Ĩ nĩ ndĩramũteithia. Ona niĩ ndĩ pastor ingĩrwo atĩ he ũndũ ndĩrenda twarie, ũguo mũranyona na mũkĩonaga ta ndĩna maguta na kũrũgama harĩ andũ aya othe. He mũndũ ũmwe tu ũngĩnjĩra ndenda twarie nginye kũu 7. Na nĩ twaikarire thĩ nake ngĩmwĩra, me from today I don't want he kaũndũ ndĩrenda twarie. Mwandĩkagĩre message ũkamwĩra atĩ nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie gũcokia ciana cukuru. Nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kaũndũ gaka. Atumia, mwaka ũyũ wa 2025 tamaka ũngĩ decide kũhe mũthuri ũcio thayũ mwaka ũmwe, do it a test for 1 year. Reke ndĩmũime maũndũ maingĩ. Reke ndĩmũ atumia na mama mũngĩnyitwo nĩ ngoma ya kũgia mũndũ mũmũgiaga biũ. Niĩ twĩrĩga kwaria na mũthuri ũngĩ na cai mwarĩ ho kono aririkane hau twanyua cai. Uko niko mahali na wazee. Nani huyu anapumua kama dada? Yani nginya thimũ-inĩ nĩ mũiguaga mũndũ ũrahuhia. Hey, geithio ũcio mũriganĩtie mwĩre we tiga kũiguaga maũndũ mangĩ we nawe. Rĩu mũndũ ũcio anjĩragia atĩrĩ, rĩu rĩu ngũmwĩra atĩa? Na twĩ mũcemanio-inĩ. Kwa nini kumenyamaza hivyo? Kaĩ kwĩ mũcemanio ugagĩrĩrio andũ a Ngai? Arageria kũmwĩra ndĩ mũcemanio-inĩ mwaka ũyũ ũroka. Ta rekei ndĩmwĩre atumia amwe, if you decide to give that man peace, mũthuri ũcio no athiĩ wega mũno. Na gacũrĩ kau no ndamũhete na ngũmũhe rĩngĩ nĩgetha ndĩkie nako na ngũgĩ etwo nĩgetha neane microphone ĩno ndarĩkia kũmũhoera. Mũtumia ũmwe ekire ũguo, nĩ magianaga na mũthuri wake mũno, agĩthiĩ agĩetha ũteithio. Rĩmwe agĩkora father, akorire father wa Catholic, akĩra father, rĩu niĩ nĩ nogete na nĩ ndĩrenda kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ na nĩ ndanoga nĩ mũthuri ũyũ. Father akĩmwĩra, rĩu rĩ, nĩ twĩtĩkĩtie no gĩkuũ gĩtiganagithia mũndũ, na rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ, mũthuri ũyũ tondũ nĩ akũnogetie rĩ, ndwĩ he mũndũ ũngĩkũnogia nake ngoma oke aingĩrĩre wone no akuire. Ndwĩ harĩ andũ mwĩciragia mũndũ akua nĩrĩo ũngĩona thayũ, na ndũngĩwona. Akĩrwo, ngũkũhe tũmaĩ twĩ haha ũgekĩraga irio-inĩ ciake, no within 2 months egũkorwo akuĩte, 2 months. No nĩgetha ndũkamenyeke mũthuri ũcio rĩ, mũranagia ake kau hĩ rĩmwe ndĩmũragia ciũria ndendaga gũcokia andũ ao moka, ta rĩu mami wao nĩ erĩga gũka tũkĩhĩtania, agĩthiĩ akĩmwĩra, ũthiĩ ũmũhenererie, mwĩre rĩu mũthuri wakwa ndĩrenda tũikare wega, ona mamu wao mwĩtĩkĩrie oke, tondũ ndĩmwĩraga mamu wao ndakanacoke kũu, no ũgataimaga ndũgekĩre mũndũ ũngĩ instructions nĩ irio cia mũthuri waku, ũmũrugagĩre tũirio twega. Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira, psh, ataenda arĩthakaga puru na Nuhu. Na mũtumia akĩoya program na akĩrwo mahĩtia nĩ wĩke mistake ya kuonania harĩ ũndũ tũbangĩte, tondũ karipuka nĩ wathira. Mũtumia akĩambĩrĩria, he mũthuri ũrainũka thaa 8 rĩ, ũcio wanjia ningĩ kũinũka thaa 4, ũcio thaa 3 iramũkora hau nekero onekĩra news, tigana nake, tondũ mũbango gĩkuũ nokĩo gĩgĩtigania andũ arĩa mekĩte atĩa getha mũndũ ambate. Reke ngwĩre, mweri ũgĩthira, mũthuri akĩanjia kũhe mũtumia mbia, mũthuri akĩanjia nginya gwĩta mami wao. Mami wao akiuga, rĩu ũyũ nĩwe mũtumia, rĩu nĩ ndona mũtumia ũrĩa wendaga rĩu ũyũ nĩguo. Mũthuri akĩanjia kũmwĩrĩra kũrĩa agũrĩte indo. Mũtumia akĩona Ngai, na tondũ ndĩrenda akue rĩu, ningĩ ndikwenda akue, nĩkĩanjia kũnyenda. Bana asifiwe. Nĩkĩanjia kũnyenda kĩmũndũ. Mweri ũgĩthiĩ, agĩcoka kwĩ batha, akĩmwĩra, "Ĩĩ, rĩu batha, niĩ nĩ ndĩrirĩte. Ai, rĩu niĩ nĩ ndĩmũhete ndawa na nginya handũ ahĩnje batha nĩ kũnora aranora, no nĩ ndĩramwenda na nĩ wanjĩrire nĩ akanora, na kũnora kũu nĩ agakua. Rĩu nĩ njĩke atĩa? Rĩu nĩ wona rĩu tũmũhete thumu, nĩ ndĩratigire, rĩu ũnjĩre ngwĩka atĩa?" Akĩrwo, "Nĩ ũrekire wega, macio marĩ maĩ ma kawaida, kanua gaku nĩko karĩ ũrogi na mĩtugo yaku." Ĩra ũcio mũriganĩtie, "Shut up." Akĩrwo, "Rĩu ũguo ũrathiĩ, thiĩ na mbere, mũthuri ndarĩ ũndũ areka, macio na nĩ maĩ ma kũmũteithia, matirĩ na kĩndũ." Atumia amwe ona mũtirabatara gũthiĩ gũka kũrĩa nabii mũheo maguta atĩ ũhake mũthuri. Gũtirĩ maguta mangĩcenjia mũthuri. By the way, reke njugĩre haha ũguo in camera, ũngĩgathiĩ gwetha maguta atĩ ũhake mũthuri kana we ũhakwo, wainũka hwainĩ ũcio no ũkanogorwo makobi. Maguta ona ũnabii tiguo ũthondekaga mũciĩ. Tiwathiĩ tiwerwo, "Ii, Lidia laini, father ũcio tiwe mũthuri waku. Ii, wĩna ciana 4, ndĩrakwĩra tiwe mũthuri waku, ngũhikie." No getĩkia tiwe mũthuri waku. Ii, my father ti mũthuri wake. Ũrutĩrwo kũngĩ wĩna ciana 3, utatolewa wapi? Ndũngĩona nginya mwanake onauga ndũngĩona. Mũciĩ wakagwo na ũgĩ. Atumia, mwaka ũyũ wa 2025 gĩai na ũgĩ. Rekei ndĩmwĩre, mũthuri angĩmenya nĩ ũmwendete na ũkamũtĩĩa, ona ndangĩgũra mburoti akũhithĩte, angĩmwagaga kuonio, tondũ wona ena 10,000 ũrenda o nguo na lipstick na iratũ cia pamu, akona ũyũ tũtingĩ invest nake, kaba ngakua atiga gwakĩrĩa, tondũ nĩ mũkĩri. Ithuĩ nĩ twambaga kumĩria mbere na nĩ mũtumagĩria mbere nĩ ũrĩa mũtũgiĩte. Athuri arĩa me haha, akorwo wĩ makĩria ma mĩaka 60, ũmenye thirikari nĩ yagarũrirwo, waku ndũngĩathana rĩngĩ. Ũyũ baba witũ harĩa ndĩmwendete ta kĩgeithĩka, rĩu ũrĩa akoragwo o ũrĩa maitũ gwa kũmwĩra kĩarie mĩaka ĩgĩthiĩ, mũndũ ũrĩa maitũ gwakuga, o ũrĩa maitũ gwakuga. Mũthuri athanaga nginya kĩndũ 45, 50, 50 ciathira, mũtumia akoya mamlaka, mũtumia agatwarithia nginya na hau 60, 70, ciana ikoya. Ta rĩu gũkũ nĩ nyina wa Ngũgĩ ugaga, no ugaga gũkũ ũrĩa gũgwĩkwo, ũyũ no atwĩre tũtigũka. Rĩu mũtikĩone kĩrĩa ndĩrauga, mũreciria nĩ wotwĩtĩte na ndokorwo ndarendaga ageni moke, no rĩu gũkũ king of the house, king of the home, geko gathuri kau nigetha ndikere onako he hĩndĩ gakarĩhĩrio ũũ kareka nyina onako mũthenya wa irĩhi. Saimo nĩ ũroka rĩrĩa riugaga o ũrĩa mũgũbanga, hatirĩ na thĩna. Rĩu rĩrĩa mũndũ ahetwo ihinda rĩa gũtawara, tawara vizu. Vizuri wazee. Na nyinyi wa mama sasa Mungu amewapea hao wazee akitwendei. Kwi muthuri haha ona ti ngoma akoragwo nayo, ona ti ndaimono cia kwao, ndũrabatara anointing, ndũrabatara mũnabii akwĩre mararĩ na mũhiki kũ, ũrabatara tu ako ena mũirĩtu kĩrabu mako ena mũirĩtu kĩrabu, mũirĩtu ambagia kũharwo. He ũndũ andũ mangĩ kana mũndũ ũraharwo ambagia kũharwo hau hau, akauga Ngai ndaigua ndathũkĩrwo nĩ nda prrr, prrr. Akamwĩra we oya taxi kana nduthi inũka. Ukona muthuri oke murakaru no ndoĩ nĩ wĩtanire igũrũ na igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na agũcokeria. Mahoya Ngai atumia ahete kanua kanyu hinya, we no ũharithie mũndũ ũtekũharagwo. Aharwo muthuri ainũke, na nikio ndimwiraga ũngĩona inũka arakarĩte tiga kũmũria nĩkĩ, tokorwo nĩ mahoya maku matũmire mũndũ eke atĩa. Ndangĩkwĩra nĩkĩ tondũ nĩ kũnyitanire na kũnyitanire, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcenjeria gwaku. Ona acio mũrona marĩ ona mathĩna, ona ithuĩ pastors tũrĩ ona mathĩna, ona counselors marĩ ona mathĩna, no nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ. Ugai amen njega. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia andũ, na tiga Ngai agarũre mũndũ gũtirĩ counselor, gũtirĩ mũrogi ũngĩmũcenjia. Atumia ona ũngĩmũikarĩra cabaci na ũikarĩre gĩtoero nĩwe ũkũhĩa na thutha, ndangĩigua. Ndangĩigua ona ũngĩ, ona ũngĩ, ona werwo he kũndũ atumia marathiĩ, athuri makanjia gwĩta mũtumia mamu, ona ũngĩthiĩ etwo mamu, kĩu gĩaku gĩtingĩigua, kĩu no kĩiguire igũrũ. Mũneanage igũrũ, ugai amen njega. Mũneanage igũrũ na ũgerie ũrĩa wothe ũngĩhota kũmũhe thayũ, nake ndarĩ kĩndũ atagakũhe. Ugai amen njega. Ndarĩ kĩndũ atagakũhe. Ĩnĩ ndaria maũndũ mega. Aciari amwe haha, ciana cianyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ igathoma nawe, nĩwe nĩ moĩ ũrĩa ũnyarirĩte baba wao, nĩkĩo wonaga onao makĩnyarira athuri ao ũguo. Akĩũĩ? Na the young ladies I'm seeing here, ũrĩa tũraka mĩciĩ itũ tiguo mami makaga. Nĩ ndĩramona haha marika ma 30s na 20s. Na aciari aya mũndũ athiĩ kwa inirũ, wakora ngĩruga gwakwa tiga kũrehe mũcene. Atĩ ai, ĩĩ nĩguo ndauga, wakora ngĩruga niĩ nĩ ndugaga gwakwa, ona wakora ngĩcenjia diaper. Mia gĩtanda nĩguo twabanganire. Tũraraga ũmwe gĩtanda ũmũthĩ ũcio ũngĩ thĩ. Tigana na niĩ we nĩguo twakwa gũbangagwo. Ndĩakagwo ta ya waki-inĩ, wachana na mimi. Wakorwo nĩ mahikania na mahikanĩria kũu nja gwaku, we wachana na wao. Maigua nĩ mekũrĩa ngũkũ, we nĩwe waikaraga ũtekũrĩa ngũkũ. Nĩkĩo nginya wĩna makasiriko, tondũ mũtarĩ akagũkũ he marakara akoragwo namo. We niĩ nĩ ndamenyire thigũkũ ndarĩa kagũkũ, mũtumia wakwa arĩa kagũkũ nĩ agĩaga na thayũ. Tigana na ithuĩ, nĩ aragĩthĩnjire ngũkũ, ũrendaga ĩke atĩa? Githĩ ti yakwa, niĩ ndikwenda kũmĩthĩnja. Aciari, reke ciana ici ithondeke kwa ũrĩa igwĩka atĩa. Wona mũthuri aigĩrĩire ng'ong'o, kĩrĩa gĩatũmaga mũthuri mũgĩkũyũ ndagakue mwana, tondũ tene kwarĩ kwa mbara. Na mũndũrũme eragwo kũngiumĩra mbara rĩ, angĩrũa atĩa? Ithuĩ ndũigua arũme makĩrana gũtirĩ ũkuĩte kĩ? Rĩu tene magaga gũkua, tondũ angĩakuire kume mbara, ndangĩhota kũrũa na mwana. Rĩu mbara ya Mau Mau nĩ yathirire. Rĩu ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Rigiji na ararũa wiki tondũ nĩwe ũrethera gĩtĩ, mena kĩarie nĩo maretha itĩ. Niĩ wona nguĩte mwana, ndirĩ gĩtĩ ndĩretha, ndirĩ ũndũ ndĩrenda, ndĩrenda gũkenia mwana wakwa. Tigana na? Tigana na niĩ biũ. Nĩgetha onawe ũhote gũikara maica mega marĩa Ngai akũhete. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Mwaka wa 2025 ndũkĩmwagĩrĩre. Mũtithiĩ kũrĩa mũtarĩ mwathiĩ. Ciana cianyu ithiĩ mũrĩmo. Na iria ciĩ mũrĩmo ihingũkĩrwo nĩ mĩrango. Magĩe na maratathi. Atumia amwe haha 2025 Ngai arotũma mũingĩre ndege. Na ndũkanetigĩre tigwe niĩ ningĩingĩra ndege nĩ kũnjũragĩra. Angĩkorwo ndũragirwo nĩ mathĩna, ndũngĩũragwo nĩ ndege we. Uga amen njega. Na mũtigacoke gwĩtigĩra gũthiĩ Mombatha, prophet ũkameraga gũtirĩ ndaimono ĩngĩkũhutia ũthiĩte na Ngai Mombatha. Haleluya. Ngai ahingũra mĩrango mwa ciana cia raini. No anake aya nĩ aitũ, mũmanyitĩrĩre. Githĩ ti o mũtindaga mũkĩona? Mũmenye ũrĩa mũgwĩka nao. Niĩ ndirĩ kũu, nĩ inyuĩ mũkũmenya. Aya akĩaria. Ndĩronete arathiĩte kwa Rigiji arathondekwo. Nĩ thogora ũrarĩha brother, thondekwo biũ. Rĩu ũngĩhũrwo rĩngĩ rĩmwe nĩ ũguo gĩtĩ nĩ woya. Gĩtĩ ihũra rĩmwe woe gĩtĩ, Ngai akũrathime. Haleluya. Nĩ mwarathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. Aciari aitũ nĩ twaiguithania nĩ mũgũikara mĩaka mĩingĩ. Mwĩna gĩkeno, mwĩna thayũ. Ngai aromũhe mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũkaga kũmwarĩria irathimo cia Ngai. Ithuĩ tũkaga kũmwarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mĩtũrĩre yanyu yagĩre mũno makĩria. Itũra rĩrĩ ta ũrĩa prophet augire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ twakanjire gũkũ gũtigũkorwo arogi, ugai ameni. Na arĩa magoka twaugire maroragwo nĩ pneumonia, mathiũrũrũkage, no ũrogi wao ndũkaruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ ithereme, kũgĩe ciana gũkũ gwakwo manyũmba ta maya, twathiĩ o mũciĩ o mũciĩ tũgakora nĩ wakĩtwo kĩnyũmba tondũ nĩ andũ mehokete Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya twaranĩrie Mwathani. Tũtikuma o gũkũ tu na gũka na kũmenyana na mũtu mũtheri, no nĩ tũkuma na kiugo gĩaku. Nĩ tondũ kwĩna ndungata ciaku, nĩ twagũcokeria ngatho. Cũthĩrĩria Mwathani aya mokire gũkũ. Matinoka tondũ kwao gũtirĩ na irio, no mokire nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mendete mwana wao, ona ũrĩa mendete itũũra rĩao naguo. Ngai wa matu-inĩ ta ũrĩa hoire ngĩambĩrĩria, ndahoya oro rĩngĩ atĩ kwambwo mwaka ũyũ ũroka, kwambwo hema cia gĩkeno mĩciĩ-inĩ yao, ciana ciao ikĩ graduate. Mwathani matikanagĩre ciana ciao mbeca cia university, matikanagĩre ciana ciao mbeca cia high school, matikanagĩre ciana ciao mbeca cia college. Ũrorathima mawĩra mao, rathima tĩri wa itũũra rĩrĩ, rathima maĩ ma itũũra rĩrĩ, rathima rĩera rĩa itũũra rĩrĩ. Reke gũtikanerwo atĩ itũũra nĩ rĩega no maĩ nĩ marũrũ. Maĩ ma itũũra rĩrĩ marokorwo me mega. Kĩgongona gĩaku kĩrorũgama Ngai wa matu-inĩ. Rĩu na niĩ nĩ ndaria ciugo iria ũgwĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa. Nĩ njũĩ hatingĩaga o mũndũ wainũka na kiugo gĩkũmũteithia akandirikanaga. Marathime meke wega. Rathima Ngũgĩ, rathima mami witũ ũyũ watwĩtĩkĩririe ena authority ya kuga tũtigũka gũkũ, no ndarĩ agĩa na thĩna. Twamũhoera mĩaka mĩingĩ. Mĩrimũ ĩroikara haraihu nake, arogĩa na thayũ. Magĩria ma mothe, gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai nĩ igai rĩake. Twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa matahonokete Ngai twametĩria kĩheo kĩa ũhonokio. Mwaka ũyũ ũkĩrĩka na ũyũ ũraingĩra, maromenyana nawe, mamenye kũgĩa na Jesu ti kũrita, kũgĩa na Jesu nĩ kũhĩga na nĩ gwĩcagũrĩra muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Ikarai thĩ, Ngai witũ aromũrathima na amũike wega. Thengiũ Ngũgĩ nĩ kũhe mathaa maingĩ. Rĩrĩa ngwagire ndamenya no ngũheana nga ndeto kidogo. Thengiũ andũ a online arĩa matũnyitagĩrĩra. Ta ũrĩa ndĩramwĩrire nĩ ndĩrarĩkirie ibuku rĩakwa, ndĩna mabuku maigana ũna, ndĩrarendia ngiri. Ũngĩkorwo wĩ hau rĩngĩ no wĩre Ngũgĩ, nĩ ngũgũrĩra atumia arĩa anini moĩ gũthoma gĩthũngũ, nĩ ngũmagũrĩra mabuku 20 itũra rĩa Kamunge. Andĩkĩra Ngũgĩ na no ngũhe namba yakwa nĩgetha tũgayane ũgĩ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gĩtũmaga njarie maũndũ macio to ũgĩ tu wa na igũrũ, nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai ahete andũ angĩ na niĩ ngathiĩ ngagaya, ngagĩa naguo ngahota kũmũgaĩra. Mwathani aromũrathima. Arĩa mangĩenda kũnjarĩria, tondũ nĩ mũĩ no tũrathiĩ na mbere na gwaka kanitha harĩa Ruiru, namba yakwa nĩ 0721 151 743. O rĩngĩ nĩ 0721 151 743. Ndĩrona harĩ andũ maramĩoya haha, kũrĩ andũ maugaga pastor no ngũgũtũmĩra sadaka nĩ wandathima. 07, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga prophet gũkũ kũndũ gũkũ tũtigetie sadaka. Nĩ twagĩrĩire andũ aya marathimagwo. Nderirwo nĩ bishop wakwa JJ ingĩgathiĩ handũ hunjĩrie andũ wega nĩ magĩrĩire kũruta sadaka nĩgetha marathimwo. Nĩ magĩrĩire, nĩ mwĩna sadaka? Ĩka andũ akabunge mũrĩ andũ oru atĩa? Hĩ, ta reke njũrie rĩngĩ, mwĩna sadaka? Hĩ, mwena ũyũ marauga, hĩ, tũtirĩ, pastor ningĩ ndũgagĩtwĩtie. Rĩu na ti kwaria ũru mũngĩtũrora na prophet rĩ, mũtirona tũtirĩ twamwĩtia na nĩ tũkaga tũcainĩte ũũ. Mũtingĩmenya kũruta ti gũteithia mũhunjia nĩwe wĩteithagia. Andũ anyu, andũ amwe anyu mbeca cianyu cionekaga gwa kanjũ, gwa borithi, mathĩna-inĩ, no itionekaga kĩgongona-inĩ. Ta rekei ndĩmũhe thiri, ona akorwo ti nĩ mũkũhothera. Mwana, ndũkanagĩe mwana kwage sadaka ĩmwaragĩria kĩgongona-inĩ. Ona akorwo nĩ ngũkũ ũkoya ũtware kĩgongona-inĩ kĩanyu. Ciana imwe cianyu nĩkĩo irora tondũ ũcithomithĩtie na taithi. Mwana angĩthoma na taithi ndonaga wĩra tondũ he kĩndũ kĩa Ngai kĩretio. Ai ai nĩ aya. We wahikanirie na mbia cia gĩcunjĩ, nĩkĩo ũrona mũtumia ũcio nĩ akũiyaga mũno. Nginya ngũkũ ciaku nĩ ciyagwo. We wahikire na ũkĩtumithia nguo mbeca cia sadaka, mũthuri ndangĩikara na thayũ. Nĩ ũrĩa itarĩ na ihinda, icio no ndĩmũrute cia bata wa kĩgongona. Ona akorwo ti ithuĩ mũkũhe, Ngai akũhe mwaka ũngĩ, mũndũ akĩrĩkia birthday nĩ oyaga kĩndũ ũgatwara kĩgongona-inĩ. Ũkera Ngai nĩ wega, reke gĩkĩ kĩnjaragĩrĩrie. Ĩ nĩ mũranyita ciana cia Ngai? Kiugo ta gĩkĩ kĩngĩhunjio niĩ mũtikahothere ũmũthĩ ndĩ chonjo. Ngũgĩ nĩ andorete wega na andũ a online. Kiugo gĩtĩ kĩngĩhunjio mũndũ nĩ athiaga na sadaka ũkamĩruta ũkauga ithe ndierwo mũthuri wakwa nĩ agũcenjia, ndathiĩ na gĩkĩ njige kĩgongona-inĩ. Andũ aya maticenjagio no mĩario mĩtheri, he hinya ũngĩ wa matu-inĩ ũtũmaga andũ macenjie. Ugai ameni. Ko Ngai witũ aromũrathima, nĩ tũmwendete. Ithe mũnĩ tũtigaga maũndũ maitũ tũgoka. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmwenda. Ngai witũ amũrathime. Back to you Ngugi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tunawapenda. God bless you. Social media nĩ ndegwa bull ciothe ũngĩthiĩ nĩ ũkũnyona. Thank you Ngugi. Nĩ atũtwarithia wega. Oya iguoko tũmũrathime tuge abarikiwe. Angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njega ĩkĩoya wega. Abarikiwe. Thank you. Asante sana mũtungati nĩ atũtwari tũmũhũrĩre rũhĩ agĩikara thĩ. Thank you. Nĩ tũgũkena mũno. Andũ arĩa marũgamĩte harĩa he andũ ũngĩkorwo wĩna gacuka gaku ũka wĩikare haha angĩkorwo no nĩ ũkũnoga kũrũgama na wĩna gacuka gaku ũka wĩikare haha ũguo wĩikarĩte wega ũguo nĩgetha ndũgakĩnoge mũno tondũ haha twĩna mathaa matandatũ ũrũgamĩte oro ũguo na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno no tũthiĩte wega mwathani watũmenyereire tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na mũrathi na mbere gũkorwo mũgĩtwĩrorera na tũgakena mũno nĩ tondũ ũguo mũrathi mũgĩũkaga na metha ĩno kwĩna ageni kĩi tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ ndacũthĩrĩria harĩa nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Bishop Peter K nĩ kĩi tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ndĩrona twĩna CEO wa kambuni ĩtagwo Train Africa Mr Simon tũmũhũrĩre rũhĩ onake twĩna andũ metagwo Mũhĩa wa Maingĩ Media mahũrĩre irũhĩ wako hapa tunaona twĩna Kĩarie Kenneth tũmahũrĩre rũhĩ nena mũgeni wake na twĩna ageni kuma kũndũ ngũrani ngũrani nĩ njũĩ nĩ megũtũgeithia tũgĩthiĩ na mbere ndĩmwĩrire mũcemanio ũyũ no wa kũgocithia Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkire gũkũ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrakĩrũgama gĩtĩ anga niĩ ngĩrũgamaga anga nyendaga ithuĩ tũkire kwĩra Ngai we wanatũruta kũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo o ũguo tu atĩ rĩtwa rĩa mũrori ũcio wa Isiraeli rĩrĩa mbara na rĩtũra rĩambararĩtie matukũ-inĩ me mothe nĩgetha tũtikaime raini-inĩ ndĩrenda kũmũrehera mũrata wakwa haha etagwo Bishop Peter K ũke haha nawe ũgane na ithuĩ ndagĩka ithatũ na nĩ ngwenda tũrore rĩera ũrĩa rĩambia gũthiĩ gũkũ gwitũ nĩ kuraga mbura nene na kũngiura gũtikoragwo gwĩ kwega no Ngai nĩ aratũteithia nĩ tũkũgĩa na rami na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Wapi makofi tupigie Bishop agĩũka gũtwarĩria. Karibu sana. Mwathani agocwo ngeithiai na ũngeithie wega okorwo ndũrĩ na caitani njĩka ũguo ngana mũtarageithania ũkamenya nĩ wa thiritũ ya caitani githĩ baru ndaugire andũ mageithanagie na igana manyendete iya nĩ ngũrũgama gũkũ MCA no mũhe haya kĩrũgamei tũgoce rwĩmbo rũmwe mũtikwenda kũinĩra Ngai ĩ nĩmenyete thĩ no ndĩ mũgendi nĩkĩo ndĩra oya ũmĩrĩru nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ ũka Jesũ ũka nĩ ngwetereire ũka Jesũ ngoro yakwa mĩiyũrie nĩ thayũ thĩ ũrutaga mũthĩni kĩara nĩ kĩa mauti ũkamwambararia wewe Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesũ ũka nĩ ngwetereire ũka Jesũ ngoro yakwa mĩiyũrie nĩ thayũ thĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumu mũrĩtwa rĩake tagwo Batimayo akĩmwĩra Jesũ njiguĩra tha ũka Jesũ ũka nĩ ngwetereire ũka Jesũ ngoro yakwa nĩguo baba thĩ mĩciĩ gwitũ rĩrĩa kwagatha yũnyamũkano mbara na mĩrimũ twagĩrĩirio tũnyitane twĩte Jesũ ũka Jesũ ũka nĩ ũka Jesũ ngoro yakwa nĩguo baba Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria Ikumana rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita. Erera tuine gociro gũcokerera ĩtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Joshua erire Ngai mbara yaneneha. Mona ũgoci tũine hĩndĩ ĩrĩa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Marĩtwa makwa nĩ tondũ wa andũ arĩa matanjũĩ, nĩ njũĩ kũrĩ ageni matarĩ manyona gũkũ, ndirĩ mũgeni gũkũ kwa Ngũgĩ, twanoka maita maingĩ mũno, na tuokĩte rĩrĩa nyũmba ĩno ĩtarĩ njake. Njĩtagwo Prophet Peter K kana Bishop Peter, hunjagia na kanitha wĩta Christ Impact. Makanitha mamwe me Naikuru, marĩa magĩ Kajiado na ũrĩa ũngĩ wĩ Ruiru. Na hunjagia ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkũre, niĩ na Jesu nĩ tũrĩ ndũgũ. Mwathani akumio. Kĩrĩa gĩatũmaga nyine nyĩmbo icio igĩrĩ, tondũ tũkĩte gũcokia ngatho gũkũ, nĩ tondũ Mwathani atũmenyereire mwaka mũgima. Mwathani akumio. Tũtionete mĩrimũ, Ngai atũhete gĩa kũrĩa, agatũgitĩra, agatũhe thayũ wa ngoro. Ũguo nĩkĩo tũkĩte gũcokia ngatho hamwe na inyuĩ, tondũ Ngai nĩekĩte magega. Mwathani akumio. Jesu anenehe. Ta rora ũcio ũngĩ kana ngoro yake nĩ njega. Nĩ ũrona ta e mũkenu? Andũ aingĩ ti akenu. Mwathani akumio. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ enemies of progress. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonire gũkũ, ngoro yake yathũka ũguo, na ndũrĩ ũndũ ũmwĩkĩte. Araikara agatua mata na mwena ũguo na ndenda nginya gũkuona. No egũkuona, ona mwaka ũyũ ũngĩ no agakuona. Ugai ameni. Ugai ameni. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo ciugaga nĩ kũrĩ andũ magũthũire, na arĩa magũthũire tondũ wa ũndũ ũtamekĩte mekũingĩha o ta njuĩrĩ cia mũtwe. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanamake nĩ ũndũ wa andũ gũkũmena, gũtirĩ kũndũ megũgũtwara. Tera ũcio ũngĩ ndũrĩ kũndũ ũkũndwara, na ndirĩ kwanyu, ndĩ kwa Ngũgĩ. Jesu agocwo. Ona nĩ kũrĩ andũ ũkona matangĩenda nginya kũgeithia, ndũngĩenda kũgeithia mwarĩ wa thoguo, na nĩguo ũrauga wĩ mũhonoku, na nĩguo ũrauga haha wĩ wa kanitha, na ndũkwenda kuona mwarĩ wa thoguo, ona ndũkwenda kuona nyũmba ya jirani ĩkĩgacĩra, ona ndũkwenda kuona ciana cia jirani ikĩgacĩra. Ũrokanio nĩ matu-inĩ, tondũ tũkũrathimwo andũ makĩendaga na matekwe. Tera ũcio ũngĩ, tũkũrathimwo makĩendaga na matekwenda, tondũ ahuki acio cioneki noguo marĩ aingĩ, na arĩa matendagĩra maũndũ noguo marĩ. Jesu anenehe. Hĩndĩ ĩmwe nderire nyina wa Ngũgĩ atĩrĩrĩ, thũ itikĩrĩ nyingĩ, akĩnjĩra we mahana ngano, mahana mahuti gũkũ. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani no arĩririkanaga andũ ake, na no arĩmekaga wega na akamarathima. Jesu akumio. Tondũ Ngai nĩwe atũmĩte tũtũre muo. Tondũ korwo nĩ mbarĩ cianyu kana iruka cianyu ciendaga we ũtũre muoyo, ũngĩakuire tene. Jesu akumio. No nĩ tha cia mũtharaba itũkinyĩrĩire hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkire kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwaka ũyũ rĩ, Jesu akumio. Haleluya. Ithe mũtirakĩmenya na maũndũ matũtwarĩte. Ona kĩeha kĩrĩa andũ menakĩo na maithori maingĩ, no tha cia Ngai no itũtũrĩrĩire. Ũguo tũrĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Toya guoko gwaku na kwa ũrĩa uge Mwathani nĩ wega. Nĩ gũtũma nginyie December. Gũkĩrĩ makuire January. We werora tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũrerora ndĩrenda gũikara thĩ rĩ. Nĩ ũrona ta maũndũ maku ũkoretwo wĩ mwega na Mwathani. Nĩ ndũramenya nginya jirani yaku ndũramwarĩria. Ona nĩ ũrarumanĩte ngui. Agocwo. Ona cia mũhunjia ndũrakĩmenya no ũrarĩtie. Ona cia mũthuri wa kanitha na cia ciarĩndĩ ũcio wanyu wĩtunguithĩtie hau. Mwathani akumio. Githĩ Ngai Ngai githĩ twagũkirĩrĩirie. Magũrũ maku githĩ matirathiĩ. Na ũkahota kũhuhia na ũkahota kũrĩa ngima ya mboga. Wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩ tha Ngai akũiguĩrĩ nĩgetha njikare thĩ. Niĩ ndirahunjia, nĩ mwahe ũhoro nĩ ndegwa mburu na tũkorwo tũhetwo iheo itiganĩte. Niĩ gĩakwa nĩ kĩa mwanya mũno, tondũ niĩ nĩ raini njoyaga, na tondũ ngũgĩ ndanjoya raini gũkũ kwao mũno, ndiĩthirire ikoragwo gũkũ, nĩ njikare ũguo kũha. Mũnabire mũno tũthiaga handũ ona raini yoka yacuka kauga station order bye bye, mũraika ũcio ũkamwĩra athiĩ au angĩ. Mwathani arogocwo, tondũ he handũ ũngĩthiĩ kũruta raini ta ndathiĩte kũruta raini, niĩ ngeciragia no ndĩ na roho gũkĩra andũ acio. Mwathani akumio, na ngaigua mũraika ona ndarenda njikare thĩ nĩ ũrĩa andindĩkire. Mwathani arogocwo, ngĩruta raini ngĩthioma, na tondũ ndarĩ na mũraika Mikaeli nĩ wa gũbĩrĩrĩka gũthiũrũka ũguo. Mũthuri ũcio nĩ na gũkũ ũguo kĩnamba, okorwo nĩ mwĩ kũndũ gwĩtagwo kĩnamba, hena mũtĩ wĩ harĩa kona-inĩ, mũtĩ ĩno ĩno wĩtagwo mũtirima. Jesu akumio. Niĩ tondũ ndirona no raini rauga kiuta kiuta rĩ, nake aratheca ũguo na mũtĩ mũtirima ũcio, agatheca ũguo, akandindĩka ũguo, akĩnjĩra ũũ ndahorio mahoragia atĩa aya na maũndũ maya matirendekana kũndũ gũkũ. Rĩu arĩa ndathire ningĩ mwena ũyũ ũngĩ kwĩ mũtumia wake rĩ, ngaigua nĩ kũngunya arangunya. Ngaigua makiuga ũyũ rĩ, maũndũ maya tũthiaga kũndũ kũrĩkũ, nĩ agathũreki, na ndirĩ na mbara na andũ agathũreki. Jesu anenehe. No mwathani endaga kũmateithia, no maũndũ marĩa manjĩkire rĩ, ngĩmenya ti guothe gwakũra kana atĩa maitũ kora akĩndora ũru kana nĩguo roraga. Rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona arakũrora uge harĩ kĩndĩ mwĩkire, na nĩguo aroraga. Kũrĩ andũ makoragwo thura ciao, na nĩ wega tũikarage thura njega. Ĩra ũcio ũngĩikara na thura njega. Mwathani akumio, Jesu anenehe. Ĩra ũcio ũngĩikaraga thura yaku ĩ njega. Ũrona arakũrora ũũ, ũkarigwo nĩkĩ njĩkire ũyũ. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtagũtheka gũkũ, na nĩ gũka andũ a gũthekania gũkũ, ndegũtheka, ararigwo gũkũ guo nĩkĩ aheanaga nĩgetha gũkũ ũũ. Mwathani akumio, tondũ ũru wa caitani no mũtũragĩre. Mathayo kenda hau ithano inya ĩroiga gũkena nĩ arĩa atheru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ mekuona Ngai. Andũ aingĩ matũragia muku na matũragia ngoro nditũ na matikona Ngai, ona Jerusalem matikaingĩra, tondũ nĩ maregire kũrekanĩra. Wĩra ũcio ũngĩrekanĩra ndũinaini, ũcio ũngĩ ũmwĩre arekanĩre. Okorwo nĩ mũthuri waku akũreke ũkũhĩtĩirie, ũmũrekere. Okorwo nĩ ciana ciaku itagũteithagia, ũmarekere, nĩgetha maũndũ mohoke. Mwathani akumio. Maũndũ macio maritũ nĩmo magirĩtie wone Ngai. Kwaga kũrekane na ngoro yaku ũkorwo ĩ nduma, ĩna nduma, nĩkuo kũgirĩtie wone Ngai. Wona warekane, ta kunya mũndũ mwĩre rekanĩra, ndũmũtindĩke gũna kĩgokora, mwĩre rekanĩra. Mwathani aroka ta thaa ici ngũgĩ gũkũ kwanyu haha ngĩtie no kwĩrwo rĩu karumbeta nĩ kau, andũ othe tondũ twĩragwo tũkamũthigana rĩera-inĩ, gũtirĩ andũ aingĩ mangĩthiĩ mangiunĩkĩra ngĩti ĩno, nginya cũcũ aya akũrũ mũno na gũkũ mangĩkorwo makĩrũga rũgiri magĩthara, tondũ mũndũ he kaũndũ akoragwo etigĩi tori ũcio ũngĩ, he kaũndũ wĩtigĩirie, tondũ kũrĩa gũtigatonya kameni. Ona niĩ okorwo ndĩ mũhunjia, okorwo ndĩ mwĩhia, ndigatonya Jerusalemu. Rĩu nĩ mũndũ aikare agĩthambagia nguo yake ya kĩhonokio na aikare arũngĩrĩirie njĩra ciake, tondũ kũrĩa ndũkahakana na gũtirĩ mbarĩ na iruka kũrĩa, ti mbarĩ ya Mwangi matonye, mbarĩ ya Karũri matonye, gũtirĩ. Haleluya, mwathani arogocwo, mwathani akumio. Ta rĩu nĩ tũkwenda kũhera mehia, tondũ nĩ twarĩtie mũno, yeah? Na nĩ mwaregire gũthikĩrĩria Ngai, mwaragwo no tano thenaga, mwaragwo nĩ ndwĩ thuraku, na rĩu mwĩkĩrirwo nginya cumbĩ, na thuraku igĩkĩrwo cumbĩ nĩkĩ ciĩkaga eni mũkaga njĩra nĩ ũndũ wa gwĩtongoria. Rĩu nĩ mũgũthiĩ maru-inĩ mwĩre Ngai msama, nĩgetha maũndũ magarũrwo. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya tũhombe msamaha. Mũndũ mũraugire atĩrĩrĩ, ahunjia naiguo mahoyanagĩra rĩ, kwagĩte ona mũrogi ona ũmwe, ona arĩa atanganyika ngendigĩrie njaũ. Jesu akumio. Rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũtigarũra maũndũ, nĩ twĩre Ngai rĩu wendi waku wĩke atĩa, na ũgarũre maũ na ũcenjie maũ, tondũ tũtingĩhota kũgarũrania gũtekĩte atĩa. Jesu akumio. Nĩ twĩre Ngai rĩu tha ciaku itũkinyĩre, nĩgetha maũndũ magĩre. No twathiĩ na mbere na kũnegena, Jesu akumio, mathĩna no mekũingĩ. Rĩu nĩ twĩre mwathani, tondũ noguo hahana harĩa, ũgarũre rinai q saidaraika. Nĩgetha kũhote kũribinĩta, nĩgetha andũ aku mahote kũrindaĩ na mamũkĩre Riverside. Hũrĩra Jesu rwĩrũ wega. Ndĩmwendete mũno. Itũra rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ rĩrĩ Ngai. Ndoka gũkũ nĩ ngenaga mũno. Na nĩ ndĩ mũtumia ũmwe nyendete mũno. Eha. Ũka. Ndũke o haha. Ũyũ ndoka gũkũ andehagĩra gĩtũngũrũ, akandehera kĩtũ indo we. Na nĩwe ndĩrenda kũgũrĩra thigũkũ rĩu. Ĩni. We tondũ ũrĩ gĩtũngũrũ nĩ ũrĩ wahe ona kĩa mathangũ, ndahĩkage. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andeheire waru, karati, kĩndehera kĩ nake thigũkũ. Mũraika no nginya amũrore. We tondũ waku wĩna gĩtũngũrũ nĩ ũrĩ wandehera. Ĩ nyanya nĩ ũrĩ wandehera. Ndahĩkage, thiĩ ngĩtahĩkaga bara. Ũka. Aimbo haha ũmenye weka wega nĩwe weka atĩa. Ndũgathiome ngũgĩ ndarenda gũthiomwo gũkũ. Wathani akũgeithia kanitha noko. Ngai agocwo, Ngai anenehe, kũheana nĩ kũi, Ngai witũ agocwo. Njĩtagwo Hana na gwitũ no gũkũ. Wa mũthuri etagwo Kĩbu wa Kang'ethe, Ngai witũ agocwo. Amina. Amen. Ameni. Hallelujah. Ndũkoe raini ndagũthaitha. Anjĩra kidole ya baba iko hia, kidole ya baba yangu. Telimia limia limia ranini rania karati alinia kiuna. Namba yaku ndĩraririkana. Eha ũrĩa twĩkĩragĩra. Ndiuma haha ũka. Eha. Wandia ndũke. Wanjimi na ihenya. Ũyũ haha. Mũtumia ũyũ ndĩmwendete mũno, andehagĩra gĩtũngũrũ, kĩndũ indo we. Na tondũ nĩ akoretwo akĩnduga rĩ, ndikabana ndĩmũgũrĩre thigũkũ. Rĩu kũrĩ mũndũ auga, ahe ũcio, ahe ũcio, ahe. We nanga wĩna thĩna? Ti atĩ ngũteithie, we nanga wĩna thĩna ingĩmũhe mbeca cigerere kũrĩ we. Oh. Nĩ korwo tũtikĩrĩ hamwe raini nĩ ĩthũkire. Ũguo bata nĩ ngwĩra nĩ cigana. Maũndũ nĩ mathi. Ndaigua gũkua ngũkua no nyinũke gwitũ. Nĩ Cecilia Ng'ang'a. Ndĩbatare ndĩmwĩre nĩ cigana. Tondũ maũndũ nĩ mathiaga no, ndigwĩciria no, ndigwĩciria. Ũkĩrĩ na raini, ũgũkĩoya raini. Kana mũraika no age kwaria kwa mbia. Ndakũhe ngiri igĩrĩ ũthiĩ ũrĩe thigũkũ. Ũrathimwo nĩ Ngai na ũhoyagĩre, na ũhoyagĩre Ngũgĩ wa Karanja nĩ watũmire tũmenyane. Asanti. Ambe ũtige na raini, ndũkoe raini ona ĩrĩkũ. Maũndũ macio ũronio, maũndũ macio ũronio makwa nĩguo na ũtigane namo nĩguo. So Ngai amũrathime, ndĩmwendete mũno na mũgĩe thigũkũ njega na na kĩra, mũgĩe thigũkũ ya kĩrathimo na mũrũgie mwaka wega. Ũngĩkenda wega take njikare tondũ ndienda kwaria mũno. Niĩ ndikwaria mathaa maingĩ ta Bull. Mũnabii angĩgagũteng'eria tondũ nĩ mateng'eragia andũ, nĩ marĩ maũndũ. Akũnyita, auga ĩmeni. Tigai kũrakara. Nĩ mũrarakara? Mũnabii akũnyita, macio arakwĩra mwĩre nĩguo ndũrĩte njĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩgwĩka, ndangĩkũmeria na angĩgũtanuka, no kũmwĩra ũronio ndĩna thiri ĩho ndingĩaga tondũ ndĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ na kũrĩa ndĩikara nĩ kũraihu na kwĩna mathĩna mai. We ndũkarege mũnabii ũrĩa akwĩra. No arega nĩ egũgũkunya agĩkũrĩaga tondũ arenda wĩtĩkĩre. Nĩndaitwo nĩ mata nĩ ngũrĩa nyama gũkũ. Mwathani amwĩke wega na amũrathime. Ngũgĩ thank you. Thank you. Tũmũhũre irũhĩ wega. Nĩkĩ kĩu ndĩronio thĩinĩ waku? Wairimũ nũ? Mũhũrĩre tumpigie makobi. Tũtigũikara mũno, atungatĩri ũkai mũtũgeithie na ihenya. Nĩ ũkĩte na atungatĩri no nĩ ariganĩrwo, ũkai mũtũgeithie nĩgetha tũthiĩ wega. Andũ a gũkũ nĩ twendete atungatĩri, tũmahũre rũhĩ atungatĩri magĩũka gũtũgeithia. Na DJ ũgatũhe microphone nyingĩ tũgeithie. Mwathani agocwo. Akorwo ndũtungatagĩra ngoma njĩka ũũ, akorwo ũtũmirwo ũthũkie igongona rĩene, iga guoko thĩ. Thengio, nĩ ndakena mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor James kana wa Kang'ethe, ũrĩa nĩwe bishop wakwa, na tondũ ndikwenda kũmũiga, ngwenda kũmwĩra Ngai nĩ amwendete, na kĩrĩro kĩrĩa ũrĩrĩte Januari, thikũ icio itigarĩte Ngai oke ndũkaingĩre nakĩo Januari ĩno tũraingĩra. Nĩ mwanyita wega? Kĩrĩro kĩrĩa mwarĩrire Januari ya mwaka ũyũ, thikũ icio itigarĩte Ngai oke ndũkaingĩre nakĩo Januari. Rathimwoi mũno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njĩka ũguo nĩ tondũ wa wendo wa Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ kĩgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũtũmanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ ti itherũ nĩ gũtũmanĩrwo tũtũmanĩirwo kũhĩtũkaga pa mwana wa itũra rĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja. Ngai akũrathime na agũtũrie matukũ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Isiraeli merirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, mũngĩgathiĩ mwake nyũmba mwambie gũtũra, mũtikaneke atĩa? Mũtikanariganĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũngĩgathiĩ mwĩkĩre nguo mũigue ũrugarĩ, mũtikaneke atĩa? Mũtikanariganĩrwo. Na koguo nĩ thengio mũno kwĩ Ngũgĩ. Ngai amũtũrie na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ kwaga agĩte kũriganĩrwo, akaririkana itũra rĩrĩa aimĩte, na nĩkĩo ithuothe tũcokanĩrĩirio nĩ Ngai na atwĩra tu nĩ tondũ tu wa kũgoca Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Mahoya marĩa ũhoete, ũmenye Ngai nĩ aiguĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtungataga twĩ rungu rwa wa Bishop Prophet K. I am a daughter in the CIC Church, niwe ũnderete kũu nĩkuo tũtungataga na atungatĩri angĩ matanahota gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ. Mungu awabariki na watende mema. Thank you. Kei tũmũhũre rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ, tiga makoro one, mũhũre rũhĩ nĩgetha igue wega. Thank you. Nĩ ndĩrenda tũteng'ere mũno nĩ tondũ mbura ĩno no yure ndagĩka rĩ yothe, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno aikari itũra rĩrĩ, ngĩmũnyita ũgeni once again thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ndamwĩraga rĩrĩa Ngai ũkandathima, nĩ ngarũgamaga kwĩra andũ ũrĩa wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai igũrũ rĩa maũndũ wĩ Ngai wĩkaga magegania e hinya, na nĩkĩo kwa iyũire ĩ niĩ. Thank you. Ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai nĩ wega, na tondũ kwĩna andũ makoragwo na meciria matagĩrĩire, niĩ nĩ thiaga na mbere na gwĩtangatha, tondũ mũndũ acokanĩrĩria mũcemanio ũyũ onekaga tarĩ o gĩtĩ gĩa siasa arenda. Arũgama haha ũguo, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, atĩ niĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩa siasa ndĩrenda. Ndirumaga Ruto thutha kana Rigiji. Mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩgĩtwĩkoro wega. Thank you. Na nĩ tũthiĩte na mbere na kũruta wĩra wa Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa twahingũrire nyũmba ĩno. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Wĩra witũ nĩ wa gũteithia andũ arĩa matehotete na kũmatiga nĩ twamahe mĩciĩ. Kuma twarĩkia gwaka nyũmba ĩno, thutha ũcio nĩ twakĩte nyũmba makĩria ya 7 nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Kei tũhũrĩre Mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Woria uma kũ, mwanake ũcio arenda kĩ, ũgathiĩ ũkameraga nĩ mũrori wa Isiraeli ũcio ũtahĩtagwo nĩ toro. Otho ona ingĩkenda ngarĩ kĩa mũndũ, niĩ ndigũkĩenda. Twĩna arata mokĩte gũtũgeithia gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na twĩna arata ngũrani ngũrani, na nĩ ngwenda kũmwĩtĩra haha mũrata wakwa wĩtagwo Steve ũke ũtũgeithie. Steve, ndĩrenda gũgwĩta nĩ tondũ anytime gũkũ no kure mbura nene mũno na wage handũ kũgeithĩria andũ. Wapi makofi ya Steve, tumpigie. Nĩ mũrata wakwa na nĩ anyandĩkĩte wĩra, na nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte hamwe na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩkĩo tũmũhũre rũgeni agĩũka gũtũnyita ũgeni. Na gĩtũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a Kabunge mũrĩega. Na njĩtagwo Steven, nyumĩte kambuni ya Terrain Africa, na ngwĩtwo nĩ mũrata wakwa, ndaiga ndĩmũjoini, na no nyende kũmwĩra mũgĩe na thigũkũ njega, mwaka mwerũ mwega, na Ngai endelee kũmwenda, endelee kũmũrathima na kũmũcungĩra mĩciĩ na ciana na kila kĩndũ kĩanyu. Thank you. Amen. Nĩ ũngĩatuĩkire mũhunjia tiga nĩ ahiki we. Mũhũrei rũhĩ, nĩ mwaigua aramwĩra. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrorera ciana. Ithe mũndũ ũcio ti mũtungatĩri. Angĩtheria ithe twathiĩ hanene. Mwĩre wĩtherie. Mwĩre wĩtherie Ngai onekane. Nĩ tũrĩ na mũrata wakwa mũno nake marutaga wĩra nake CEO wa kambuni ya Terrain Africa. Nĩkĩo itũ mũhũre rũhĩ agĩũka gũtũgeithia haha. Wapi makofi ya CEO? Mũhũrei rũhĩ wega. Ũka nawe ũtũgeithie na nĩ tũgũthiĩ wega. Mwathani agocwo andũ a Kabunge. Niĩ ndĩrĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndahonokire year 2005 Ngũgĩ, na kĩhonokio no nĩ nyonete wega wa kũhonoka, ĩtiguo? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwendithĩria mũno tondũ ndikĩrĩ mũgeni gũkũ. Niĩ njũĩ atĩ kĩoneki gĩothe gĩtanahinga mweri wa 2024, mwaka wa 2024, rĩu nĩ gĩkũhinga mwaka. Itakĩrĩkĩtie. Aca ona mũigua mbura nĩ ĩraura rĩ, njĩtĩkĩriai ndehe ndũmĩrĩri. Ũmũthĩ tũtikwendia mĩgũnda. Ndĩuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe matanahinga 2024, 2025 makahinga kwambĩrĩria mũthenya wa mbere. With condition, with condition atĩ inyuothe nĩ mũgũikara thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa Ngai arenda, na nĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũmũndũ witũ. We ũkĩrage tene, ũkeharĩria, ũgaikara thĩinĩ wa corridor tũmĩtaga corridor of success. Are we together? Atĩ hĩndĩ ciothe no ũhũrĩrwo gathimũ kamwe tu ũguo wĩrwo nĩ tũcemanie harĩa Hasina Towers, ndũngĩnina ndagĩka cigana ũna. Nĩguo kerĩ nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, thiri ya kũhoya mwaka ũyũ tũroka rĩ ti mũno, mũtigathikĩrĩrie andũ arĩa mauga nĩ gũgũthũka mũno, nĩ kwega. Kũrabatara kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo 2024 ĩrarĩ njũru, mũrori wa Isiraeli ndũkareke 2025 gĩke atĩa, tondũ ũtukũ nĩ ũkinyagĩria ũrĩa ũngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ tũtiraria mũno, thengiũ ĩ. Mwanake ũcio nĩo manyandĩkĩte wĩra na indo imwe ndĩramũhe nĩo mahetwo. Ai moko tũmarathime. Na ĩkorwo ndũhithaga ithitũ njege kenda ndũthiaga ũtukũ wĩ njaga, moere guoko wega. Uga marathani aramarathima. Mwathani aromahe favor. Mwathani aromatwara kũnene. Kambuni yao ya wendia wa mĩgũnda ĩrotherema. Thank you. Na nĩ njũĩ eroreri itũ nĩ mũĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ arĩa matwendagĩria broti na nĩ andũ a bata mũno, na no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na no tũrathiĩ na mbere gũkwenderia broti kũrĩa gwĩtagwo Matu, kũndũ gwĩtagwo Barista Garden Phase 2. Nĩkĩĩ ndute wĩra? Ithuĩ tũtikenjethe mũtu. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna barabara na kwĩna thitima, nĩ kũndũ kwega. Tũgakũnengera opportunity ya gwĩka ũguo. Angĩkorwo wĩ hau ũguo, na no wage ngiri magana matatũ cia kũgũra broti, wathiĩ gwa Terrain Africa, hena ĩtagwo Smart Investors Club, ũgaikagia ngiri ikũmi, ngiri twendi, ngiri thate, harĩa mbeca cia mũgũnda cikaingĩrĩra, ũkaherwo mũgũnda waku hau ũguo. Teng'era gwa Terrain Africa, makoragwo kũrĩa Ruiru, kũndũ gwĩtagwo BD Supermarket, ngoroba ya kerĩ C7, ũkorwo ũkĩranĩria hamwe nao. No waranĩrie na CEO wa Terrain Africa, Mr Simon, 0713 64 22 21, nĩgetha agũikie mbere. Tũhũrĩre mwathani rĩu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũrathiĩ tũthiĩte ũguo, nĩ ngwenda gwĩta rĩu, mwene itũra rĩrĩ, anga arĩa aratũgeithia, oke nake atũnyite ũgeni officially, na nĩ tũgũkena mũno agĩũka gũtũgeithia. Wapi makofi ya cibũ witũ, tũmũhũrĩre rũhĩ. Karibu sana. Nĩ wega mũno MC Ngugi wa Karanja. Nĩ nguoya mweke ũndũ mũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega inyuothe. God is good and all the time. Niĩ nĩ niĩ Ngugi eta njũke ndĩmũnyite ũgeni. No aingĩ nĩ ngũmanyitĩte harĩa gate-inĩ. Karibuni sana ageni aitũ, the Mũrĩo family, Bishop na ahunjia arĩa mwĩ nao, akina Saimo, Mr Kiarie na acio angĩ othe na mũhĩa wa maingĩ, mwĩ karibu mũno. Njuge o ta ũguo ngũgĩiga, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Kamau wa Njoroge kana wa Mamu. Nĩ niĩ ageithagia kĩbindi-inĩ gĩa kwĩbanga Sunday, Cibũ Kamau wa Mamu. Nĩ mwanake mũrata wakwa, no akĩrĩ mũthuri, nĩ ithe wa tũirĩtu twĩrĩ, no niĩ ndĩkĩmwĩtaga mwanake tondũ mĩaka nĩ ĩkĩrĩ mĩingĩ tũgĩtiganĩte. Na njuge Ngugi nĩ kĩrathimo itũra rĩrĩ ritũ, kuma rĩrĩa Akinyithirie kana rĩrĩa agĩirwo mũciĩ ũyũ aciarirwe mwana wa kĩrathimo na nĩ akũrĩte na njugaga mwana thamba moko arĩanagĩra na kĩ na thamaki na akĩrĩanĩra na thamaki rĩ githĩ to nginya akĩririkane kũrĩa kiumĩte matikaimwo thigũkũ mbere toigaga matikambe kũrĩhwo Dithemba tondũ nĩ tũramenya ona arĩa makoragwo morĩte nĩ mokaga no rĩu mĩbango nĩ ĩcenjetie tũkoiga makorwo menacio na mũkĩmarũmbũiye o toguo Ngũgĩ okĩte kũmũrũmbũiya na ngoiga atĩrĩrĩ ona mwĩre andũ a gũkũ arĩa moimĩte gũkũ mena kũu nja rĩ ona moke matap kĩrathimo kuma kũrĩ aciari aitũ aya na andũ aitũ arĩa hinyĩrĩrĩku nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria kĩrathimo njuge security itũ nĩ njega na haha nĩho hathiaga hakarehe thĩna haha nĩho njugaga nĩho tũrehagĩrwo haro nyingĩ ng'ani arekire ng'ani arekire athuri na atumia gũthogana nĩ ndĩroigĩte handũ hangĩ ndarora ithuothe twĩ smart ũguo ti kuga thigũkũ ndĩngĩrĩka tũtekĩrĩte ũũ twĩkĩrĩte na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ thayũ tũheane thayũ ageni arĩa megũka nĩ matige gũthogwo nao matigathoge twendane tuonanie ndũmĩrĩri ya wendo o ta ũrĩa tũrakũngũĩra mũgũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo na twacoka gũkinya Januari twĩna thayũ ũndũ ũcio nĩ ũgatũkenia na nĩ ndĩmwĩraga ona ithuĩ tũrĩ atongoria anyu twĩna chief na officers arĩa twĩ nao nĩ twendaga thayũ mũno mehayo nda ciakwa ũkai haha mũrũgame mũĩvu andũ please nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte kĩna ithe wa Kahĩhia karibieni hapa nĩgetha tũkĩoneke kamera-inĩ ona ithuĩ tũkĩmenyeke andũ arĩa makinyitĩrĩire itũra ĩyo nda wothe wĩ haha ĩĩ ũkai o haha nĩgetha mũtikwĩgweta nĩ ũndũ wa time Ngũgĩ andũ aingĩ aga kũmeta haha nao marange ũguo tũraranga wahota kũndigĩra haro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wanjĩra twĩte andũ njĩrwo ĩtai na Ngũgĩ na nĩ tũtingĩkĩhota twĩ nawe reke nengere ũmwe kĩpaza sauti ũrĩa chairman wao amagwete. Mwathani agocwo marĩtwa nĩ Christopher Kĩmunya wa Kahĩhia wa Matirũ itũra nĩ rĩrĩ Ngũgĩ guka wao twatũraga tũrĩaga ũkĩ gwake na kwoguo rĩrĩa tũrarĩa ũkĩ gũkũ ndĩraririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũngũru wa Kĩgondu ũrĩa twarĩaga ũkĩ kũrĩa Ndĩia makĩria ma mĩaka 60. Mwathani agocwo Ngai akũrathime Ngũgĩ. Haya hau twĩna ũyũ etagwo Kĩaria wa Kĩhara nĩwe wĩ mũico ũrĩa etagwo John Gathũi kana ithe wa Kĩnyua e mwena ũrĩa etagwo Gladys Njoki gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Mũthaiga mwena ũyũ no ũrũgamĩrĩire gĩcagi kĩu no etagwo wa Maines Comment hena angĩ ta mũgwanja matarĩ ho please ikarai thĩ hena mũgwanja marutĩte apology ciao na tũrĩ o hamwe nao ũguo ona chief aimoke no twĩna report tũgũtwara kwa DC anjĩra twenderee na thayũ na nĩ aratũ ũguo tũreka njuge Ngai amũrathime na amwende ngũgĩũka nĩgetha tũthiĩ bio bio nĩgetha tũtikaige andũ aya mũno mathi magakame na marute mawĩra mangĩ. Sawa, asante. Thank you. Nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ rwega ndamwĩra ndikũmũiga mũno kamami nawe ũgeithie andũ ũkĩnyitane andũ gũkũ nĩ gwaku ũgeithanie ndũgakiuge ũyũ ũngĩaga kũmũhe nĩ ũkuona ũrĩa egwĩta ageni na ndangĩnjĩta ũkogeithia andũ haha ũkogeithia andũ na ihenya na ndagĩka ĩmwe mũhũrĩre irũĩ tiga makoro hũra wega kinya kau ũguo ona ũguo ũkĩoro haha ũtũgeithie na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra kegaka Ngai arokumio Ngai arogocwo ndĩna gĩkeno kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwarahũrwo ndĩna thayũ na gwata kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩ ngenete ndaririkana kũrĩa ingĩ tũrakomanire no matinarahũka no nĩ tha imũringire acoka kũndirikana na njiguĩra tha ngenete ngoiga ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa Jesũ na ngoro yakwa ĩna gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no njeteire Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ tondũ atwĩra ũrĩa ũmũnyitĩire ndagatuĩka wa kũũra no nĩ okona ũthamaki wa gũtũũra ndaririkana ma mũhuro wa riũa nĩ magũthira no kiugo gĩake ti gĩa gũthira ngakena na ngacokia ngatho na nĩ ngũina karwĩmbo ciugo igĩrĩ rũngenagia nĩngũririkana mathĩna monirwo nĩ arĩa marĩ mbere marĩ rũgendo-inĩ monire mathĩna matangĩgereka Nĩ mũndũ wĩ thĩna ũtarĩ rũmwe na Ngai. Nĩkĩo ngũmĩrĩria ona ndona thĩna. Rũrũ nĩ rwa thĩna rũthiagwo na ũũgĩ. Ndarĩkia rũgendo nginye mũciĩ mwerũ. Mathĩna nyonaga norĩo magathira. Ngaheo gĩkeno humbwo nguo njerũ. Niĩ ndũre ngenaga o mĩndĩ na mĩndĩ. Arĩa mũrigĩtwo nĩ gũikara makamũrĩre maithori matarĩ na kĩndũ. Jesũ mwendwa witũ ndakona tarĩ ũndũ. Akeni kenai ahoi hoyai arĩa mwĩna ũũgĩ mũthiage na ũũgĩ. Ngai akumio. Ngakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩndĩrahota kũgoca Ngai. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngũigua mwĩrĩ wĩ ũru no rĩu nĩndĩraigua ndĩna ũcamba na ngaigua ndĩna hinya. Ngai aromũrathima. Thank you. Cio ndarĩkagia na ihenya. Ona tiga nĩ ndĩramũtinia haha no aikare ithaa rĩngĩ rĩmwe na nĩ wega nĩkĩĩ tũmũhũrĩre rũhĩ oya iuge Ngai amũrathime. Handũ-inĩ hanake a itũra rĩrĩ mĩracoka ũnyite andũ ũgeni. Okay, mũhe microphone ĩngĩ DJ. Na ihenya chap chap one ũguo. Handũ-inĩ ha itũra rĩrĩ kamera so nyite andũ ũgeni. Ũkorwo haha. Ũkorwo haha. Rĩu wari rĩu nĩkĩe ngũtare. Ĩrĩa nĩ kamera ũroneka thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Wĩtambũrũkie korwo nĩũrenda mũtumia ũmere. Thiĩ na mbere. Mũrĩega. Harĩ tũnjĩtagwo Peter Miraco kana wa Kinyanjui. Na rĩrĩ nĩrĩo itũra rĩakwa. Ũregete kũhikania nĩkĩ? He handũ hahĩtanĩte hanini. Nĩ handũ harĩkũ? Wĩyarie, wĩyarie. O harĩa tũrĩgĩte kwaria nawe. Ndũkĩmere matakĩrĩ ho. Twarĩ we nĩ wahamenya harĩa kĩanda. Nĩũĩ mareciria, nĩũĩ mareciria atĩa? Mareciria nĩ maũndũ marĩa mangĩ atĩ ũngĩremwo. Ti ma mahana ũguo. Aca, no nĩ- Haya. Haya. Rĩu rĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩrĩra. Nĩgetha mũthuri ũyũ nĩ abatiĩ ahikanie. Mũndũ ũraiga nĩ ahikanie guoko igũrũ ũguo. Nĩkĩo itwĩre mwathani amũhe favor. Nĩ maiga tũmwakĩre nyũmba. Agĩe na nyũmba. Mweri 15 Januari ĩtanakinya nĩ ũgakorwo wĩna nyũmba yaku wĩingĩrĩte thĩinĩ. Anga ndaria ũhoro wa kũnene. Aca. Nĩ wiki ithatũ cigwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ hega, nĩ hega. Mweri 15 ũtukũ Ĩĩ. ũkarara na mũndũ. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ harĩ rũiya. Kũu no harĩ rũiya. Atĩ ũkamũtambura kũmũtambura. Haya, thiĩ rĩu, we rĩu, thiĩ rĩu, we rĩu, thiĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga. We mũno rũthiĩ ũikare harĩa. We ndũrĩ ũrakinya wa kũhikania amba ũrĩkie kũruta wĩra. Andĩki a mohoro arĩa me gũkũ, mũhĩa nĩ ũkũrigia njo, kũrũria ũkorwo tũgeithie na arĩa meho mũke mũtũgeithie, just to say a word. Na ihenya tũthiĩ tũkĩgeithanagia. Andĩki a mohoro arĩa me gũkũ mũtũgeithie, just to say a word. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Kai mũtũgeithie. O gũtũgeithia, gũtũgeithia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Thank you mũno. Njĩtagwo Kũrũria na ngoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya online, Facebook, YouTube na kũndũ gũgwĩtwo TikTok. Na he mũndũ ũkĩndũmire ngeithie etagwo Stacy wa Digital. Nĩ mũmũĩ? Ndathiĩ ndĩmwĩre atĩa? Asante sana. Thank you mũno Ngũgĩ nĩ wĩra ũrĩa wĩra mwega wakĩruta. Ngũgĩ nĩ aruta wĩra mwega. Acoke rĩngĩ. Na rĩngĩ na rĩngĩ. Mũkĩgĩe na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2025 ũkĩrĩ na umithio. Asanteni sana. Thank you so much. Tũmũhũre irũhĩ. Bwana asifiwe. Ĩkai ũguo ma. Nĩ twahuhũra mahũri. Njĩtagwo Virginia wa Kĩnjabi. Na njĩre Ngũgĩ Ngai akũrathime. Amen. Ĩno nĩyo twĩtaga giving back to the community. Community. Athiĩ ũguo akaririkana nĩ arĩ kwao, ona atatindĩte akĩtindĩkwo agatũrehera. Ona tũngĩkaigua mweri 25 kwao gũkĩnunga cabaci, tũtigacũthĩrĩria tũrima tondũ nĩ atũrehe. Twanacũthĩrĩria tũrima kweri, twanacũthĩrĩria tũrima tene ĩyo itũ, ũkaigua kwa neighbor kwĩna cabaci na ndangĩkũhe ona mweri 25 twakwendekithĩria wega, ũkarĩa ũkahũna, tondũ na ithuĩ tũkorwo tũhũne. Ithuĩ tũtirakĩte ũguo o rĩmwe tũrerwo gwĩ thigũkũ tũrahuhũra mahũri. Njĩtagwo Virginia, station ya huhũra mahũri ya gũkũ gwitũ rari, ya gũkũ gwitũ kĩ rari, na nĩ twĩyendete nĩguo Ngai wa muoyo mũrathime. Tũrutaga wĩra na MC Destiny. MC Destiny, tũgeithie. Onake nawe auge kiugo na ndauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ ti kĩa mũndũ na nĩ twakũhe jams icio cia gĩtĩ tona ndarũgama ngagwo rĩrĩ na ndirĩ ndatiga nĩguo next time ndarũgama nĩ thĩiniĩ thĩiniĩ. Ĩni. Ndũkanakue ngoro. Thank you. Tũgeithie MC Destiny. Yes, thank you. Thank you, Virginia. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo MC Destiny, gwitũ nĩ gũkũ, gwitũ nĩ kũrĩa Kamba. Tũrutaga wĩra na kambuni ya Huhũra Mahũri TV. Twĩna CEO, I'm the director. Na nĩ tũkenete tondũ wa gũka gũkũ. Ngũgĩ, Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũkoretwo nawe kũndũ kũingĩ ũgĩka charity. May God bless you. Na gĩtĩ gĩti gĩa cũwe wa mũndũ. Ũngĩkĩenda no woe. Koguo ndũkenderio guoya nĩ ũ? Nĩ mũndũ tiguo? Tiguo tũheanaga. Ĩ tũgĩkiuga tũmũhe. Karigana twathurire tũtimonaga me gũkũ. Ithuĩ ndangĩtũririkana. Kaĩ tũgĩkĩmũhe angĩthũa. Niĩ ndina igondo. Ngai amũrathime. Thank you. Ũguo nĩguo mũhenagĩrĩria mũndũ akaringa thĩ nia. Haya haya. Mũrĩega, ngeithiai ũguo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Triple M, kuma gwa Gĩkeno TV na no nyendagia rangi kũrĩ kwa United Paints. Ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega ĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai, na Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ ũraruta wĩra mwega. Ngai akũrathime na kĩrathimo na kĩrĩa andũ matangĩona, ũrotũra mũtũrĩre mwega. Merry Christmas and a Happy New Year. Amen, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega andũ ararĩ? Niĩ ona ni ndĩ mwega. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, memerekagia na station ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media kũrĩa ũguo mwena wa YouTube, na nĩ mũhoyagĩra njamba ĩno ĩndĩ mwĩkĩte wega, aigĩte o Ngai amũririkana nake oke aririkane andũ akwao na andũ taya. Na nĩ ngwenda ũkĩa mũgeithia o ndagĩka o ĩmwe, na nĩ ngwenda ũkĩa mũgeithia o ndagĩka o ĩmwe. Ĩ atũgeithie, ndũkagwete ciaca haha, Subaru itigoke we. Ciahota gũka iteng'erete na kũndũ kũrĩkũ one. Na ti wega, ndĩna twana tũnini. Mũrĩega andũ arari, mwathani agocwo. Njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi, na ha mwĩrĩ ndĩ mwanake, ha ngathĩ cia mĩtũrĩre ndĩ mũthuri tondũ ndĩkĩrĩ na mũtumia na ciana ithatũ. Hũra ikarũhĩ. Ndĩ mũhonoku, maũndũ marĩa mothe njĩkaga njĩkaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai, na ndirĩ na ciugo nyingĩ, no kaũndũ kamwe tu ingĩra mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ mena mũthuri ũgwĩtwo KK. Ithe mũtirona mena icoka, ĩ matirĩ na icoka nĩ tondũ wa icoka ici nĩkĩo kĩanyu andũ a itũra rĩrĩ. Kana ndahenania? Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, ta mũrata wao, mathiĩ maikare handũ thĩ macire wega, na he mwanake waria wega mũno, njamu iharũke mũndũ ũyũ cia nyota ya gĩtĩ, atige maũndũ macio arageria kwaria. Ithe tiguo mathi maikare handũ meciria atĩrĩrĩ, icoka ici menacio ĩ nĩ atĩa mangĩihũthĩra wega kũrangĩra itũra rĩrĩ, tondũ andũ arari nĩ moĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo wambĩrĩirie nĩ mũndũ ũmwe ekire atĩa. Ndigũkĩria hau tondũ bishop he kaũndũ augaga na ndanauga ngwetereire auge nĩguo ngene, na ndanagweta reke ngwete. Augaga atĩrĩrĩ, mũrĩithi agakena ciothe ciaimĩra neke atĩa na hingĩre na atare ĩmwe kwe gũkweka atĩa gũconfirm nĩ cieka atĩa. Na ithuĩ tugaga kũrĩa baratha ya ũteti, nake wa mũrĩithi agakena hĩndĩ ĩrĩa akona Wanjikũ kĩhoto kĩrĩa gĩatũmire aumĩre tene nĩ gĩeka atĩa. Rathimwoi andũ arari. Thank you so much, tupigie makofi. Ndĩkĩrĩrie kĩndũ kĩa mũico, reke njuge mũndũ angĩrathimwo itũra nĩrĩo rĩrathimagwo, ithe tiguo? Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka haha na Ngũgĩ, ona nĩ andũ anini mũno mokĩte, no hĩndĩ ĩyo ona gũtiarĩ na nyũmba ta ĩno. Ithe mũtiona ũrĩa Ngai ekaga. Koguo Ngũgĩ nĩ nguga nĩ ngenaga mũno tondũ akĩanjia TV ĩno yake ya online nĩ niĩ Ngai ahũthĩrire ngĩmũkorwo Mũrang'a na tũkĩanjia wĩra na Ngũgĩ akĩrũmia wĩra ũcio, na nĩkĩo ũrona maũndũ make magĩrĩire ũguo, ithe tiguo? Ngũgĩ he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ ũkũririkana mũtino ũrĩa watũkorire harĩa nyũmba harĩa bara ituĩka rĩkĩgwa? Ĩni. Nĩ mũririkanaga? He anake atatũ makuĩrĩire hau. Na he mũthuri ndona haha ngĩingĩra, ngũmuonete haha etagwo Wambũrũ. Wambũrũ no ũke nguonithanie na Ngũgĩ. Eko, eko, Kana ũrũgame o hau. Ĩ, ũka Wambũrũ, hiũha Wambũrũ haha na Ũka ihenya. tu. Mũthuri ũyũ mwana wake nĩ atuĩkire wa gũkuĩra harĩa na nĩwe warĩ mwĩhoko wake. Nena twana tũngĩ tũtandatũ tũramũrora igũrũ. Nyũmba yake ĩ harĩa ndathire ngĩmũcerera na nĩ kũgwa ĩragwa nĩ ya ndoro na nĩ anjĩrire na akĩhoya na gĩtĩo kĩingĩ nyone ũrĩa ingĩmũteithia. No na niĩ tondũ nĩ mũĩ ndambire ngĩmũrehera makorobia ngĩmwĩra makũra nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo hamwe na rĩrĩa ngagĩa kĩndũ tũkarĩa na inyuĩ. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, tondũ ona niĩ ihinda rĩakwa no rĩgĩkinya rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngũgĩ na nĩwe Ngai ahete maguta macio na nĩkĩo ndamũhoya na gĩtĩo mbere yanyu. Twatũraga tũrĩithagia nake mbũri, koguo tũtũrĩte nake nĩoĩ nginya tũkĩanjia TV ĩno maũndũ macio mothe. Ngũmũhoya tu na gĩtĩo, nĩ ndĩmwĩrĩte ũhoro wake na akanjĩra nĩ egũka acere. Nĩ ngũmũhoya o ũguo ũrakĩra mũthuri ũgwĩtwo Mĩraco, ona mũthuri ũyũ mũririkane. Thĩ ti wega aririkanĩtwo. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime mũno. Thank you, Wambũrũ ikara thĩ. Thank you. Hey, prophet ma nenehire maũndũ no kũrio ndĩrorio marĩa ngwĩka. Wambũrũ nĩ ngũgũcerera takutembelea na ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ tũgwĩka. Na ndĩ nĩ njĩraga kwaria na mheshimiwa Nũngari na akĩnjĩra gavana nĩ aigĩte nĩ gũgwakĩra. Nĩ aigĩte ũguo no na Virginia. Virginia, mũthuri ũrĩa nĩ erĩtwo nĩ egwakĩrwo nĩ gavana. Nĩ mwahenirio? Haya. Ndarĩ oka. Thank you. Gwikinya January nĩ ngũcugurika tumenye nĩ atĩa tũngĩgũteithia. Na ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. Wambũrũ tondũ wĩna mũtumia rĩ, ndũreke Mĩraco ambe ahikanie ambe aigue wega hanini. Haya, haya, mũhĩa wa maingĩ ũka haha. Mũhĩa ũka haha nĩgetha ũtũgeithie. Nĩ muona mbura no mwĩke atĩrĩrĩ, no noguo mũhoreire ona mbura ira mwĩke atĩa? Tũkũingĩra kũrĩa thĩinĩ tũgũgĩka atĩa? Haya. Thank you, karibu sana. No Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kaĩ mũraigua heho? Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, nĩ niĩ CEO wa TV ĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ Media. Ngũgĩ nĩ akũgwetete. Na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ ndaria maũndũ maingĩ ũhoro witũ na Ngũgĩ ngũtinda haha. No Ngai nĩ arekĩrire rwĩmbo thĩinĩ wakwa. Na rwĩmbo rũu ndaigua nĩ rũratwarana na mahinda maya, na DJ ndiũĩ kana wĩna rwĩmbo rũu. Tũine na andũ aya na ngwĩhoka nĩ mekũrathimwo. Rwĩho tũtikĩrũgame na igũrũ tũine gĩbungo kĩmwe. Aya twĩke ũguo, twĩke ũguo, twĩke ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli metire mũthamaki, mecirĩtie maũndũ mao nĩ magacĩra. Mũthamaki Saũlũ akĩmaritũhĩra, mwĩhoko wao wothe ũgĩturuma ihiga. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ, no no tũgũtobora. Kĩrĩa Ngai atũigĩire no agatũkinyĩria. Tũtikũrora riũa, tũtikũrora imera, tũkũrora na igũrũ. Tũtobora kĩrĩa Ngai atũigĩire no agatũkinyĩria. Tũtikũrora riũa, tũtikũrora imera. DJ, DJ, DJ. Rũgamĩria hau DJ. Atĩ ona kwaritũha tũkũrora nakũ? Tũtikũrora riũa, tũkũrora na igũrũ. Ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Thank you. Wapi makofi yake tumpigie. Twina Wanjiru wa Waya gĩikaro gĩkĩ. Are you ready? Haya, Wanjiru wa Waya, sasa wakati ni wako sasa. DJ. DJ DJ Wanjiru wa Waya. Muriega mwathani agocwo ni njĩtagwo Wanjiru wa Waya, tũrutaga na Ngũgĩ ndeto cia YouTube na nĩkĩo twĩ gũkũ kũmũnyitĩrĩra na tũkamwendithĩria thigũkũ njega ĩna kĩrathimo kĩa Ngai na mwaka mwerũ mwega nĩguo ĩni DJ nyinĩte nĩ kwanyitanire guothe ndaikũrĩra ithe wa twana twakwa nĩ twana tũnjĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mũre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mũre nĩ twana twaku kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwa DJ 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 asante sana. Thank you, thank you, thank you. Tuko na Waja Asali, waja ukaurĩrwo haha. DJ. Haya. DJ mũrĩega mũrĩ akenu na niĩ nĩ niĩ ndoirie Ngũgĩ na gũkũ Nairobi nĩ niĩ ndĩmũteithĩtie nĩkĩo twĩ gũkũ. DJ ĩkĩra rwĩmbo. Na angĩkorwo harĩa arĩ atĩ no wĩhiũrie hanini ũguo tũine. Ĩĩ nĩ ma. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio atakwendagĩra wega ndarĩ kĩgerio na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya rambu ũkamenya nĩ hiti ehumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni igakwĩhithahithe na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Ĩĩ nĩ ma. Banga wega ũguo na tũhorere oro ũguo ndagĩka oro ĩmwe. One ũguo. Mũcoke harĩa. Athuri ũkai haha. Mũthiĩ harĩa athuri. Mũndũ wĩna family haha. Bo mĩrenge ĩyo. Ndamba kũrũgamia ĩno. Ĩĩ. Athuri Ĩĩ. mũndũ wĩna family. One. Tondũ ndona under 18 nĩ hĩndĩ makuhĩrĩrio. Ĩni. One ũguo. Haya, haha hena mũndũ wĩna family. Kuna mtu ako na familia hapa. Nĩ woire mũtu? Umechukua? Gerai haha. Mũndũ wĩ hau woete Ũrũgame raini ũguo. One ũguo. Eh? Ngoja, ngoja Jack. One mũndũke. One ũguo. Haya, wa mwisho ni huyo tafadhali. Simama hapo. Jimmy D. Nĩ ũcio. Jo oh, uka uka. Ũreke nyambe tũthiĩte ũguo. Mĩario nawe thiĩ. Ngoja. Kwĩna mũtumia wĩna family haha ũtathiĩte? Mgani? Mũmarore. Ĩĩ. Nani mwingine? No ũcio ũngĩ. One, yes. Ĩni, yei. Yei. Inyuĩ horerai. Haya. Tafadhali, tafadhali nĩ ũguo. Mũnene nĩ ũrarora hatikagĩe mũndũ wĩna family hau kana mũndũ ũnyuaga njohi ũngĩara raini hau. Na muona mũndũ ũrendia mũtu na kũu nja mũnjĩre tuohithie. Tũtingĩtĩkĩra. Nyoko nĩ wathiĩ? Nĩ gũthiĩ? Sawa ndũgathiĩ. Nĩ kwĩta cia mamu wanyu. Ũyũ ndeimĩria akiumagĩria ũyũ ndũkanengere. Nĩ gwĩta kaburuko ka mamu ũyũ ndũkane. Ĩni. Ndakũnyitia gakumĩria. Hey, wow. Jack, sio lazima tumalize. Mamu wanyu nĩ akuire we ndũrĩ kĩndũ ũroya gũkũ. Ũyũ mũtikanengere nĩ wakwa nĩ mũkuĩre. Ĩĩ. Ciana cia under 18 cirorwo mũnene. Ĩna arĩa megũkuĩrwo. Wĩha mũnene, mũnene wĩha. Ngĩrĩo wĩra. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndarĩ na family ndakaheo mũtu. Ngĩrĩo wĩra. Tafadhali asipewe. Ngĩrĩo wĩra. Wanyu rugagĩrwo no. Rugagĩrwo no we. Tumia ũrĩkũ? Nĩ ũrĩ? Eh? Mũnene. Ĩĩ. Shughulika mpaka andũ othe mone kĩrĩa. Ĩĩ. Mũnene, Ĩĩ. ĩji ĩyo aya matakĩrĩ na family aya amwe hau. Rĩu nĩ wamba kũnjarĩria ngũgĩ ta uma andũ under 18 cokai mwena ũrĩa. Nĩ gũkuhĩ Haya. Taumĩria, tamba umĩrie. One. Tamba tamba mũcoke na harĩa. Tamba mũcoke ũguo. Me athuri arĩa matigarĩte. Mwena ũcio. Aya othe nĩ suspect. Cokai mwena ũcio inyuothe mwĩ suspect. Haya. Na be tondũ mamu wanyu nĩ akuĩte twambe tumĩrage nawe. Haya, mbai mũhorere. Mũndũ wĩ haha na ena family guoko igũrũ. Kuja. Mũndũ wĩna family. Are you married? Security ya gate-inĩ. Ngia nĩ ya gũthiĩ na kũu. Haya. Kuna mtu ako married hapa? Ako na familia? Mgani, chukua mkono. Sifue haha amenye ũrahikire rĩ. Nĩndĩragerera haha nĩndĩramona. Mũnene. Ĩĩ. Haha hatirĩ mũndũ wĩna family. Koguo probability nĩ atĩ aciari ao nĩ makua mũtu. That is it. Yes. Rĩkĩria acio. Ĩĩ. Rĩkĩria acio. Rĩkĩria acio. Haya. Goja tafadhali. Niko kwa kamera gani sasa? Unanichukua? Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we mwiroreri witũ. We wĩtĩkĩrie kwambanĩria hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Maũndũ maya mahotekaga nĩ tondũ wa support yaku, na tũgakũhoya Ngai akũrathime na agwĩke wega. Makĩria ya andũ acio othe maima gũkũ, tũgakwĩra nĩ wega. Tuma na andũ aigana gũkũ ũguo? Nĩ tuma na andũ kuma 1500 kinya 1800. Thank you. Twahota kũruta wĩra ũcio nĩ tondũ wa wendo waku na gũthiĩ na mbere na gũtũteithia nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, Ngai witũ athiĩ na mbere na gũgũtongoria kũndũ kũmwe kũnene, na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩtambia wendo wa Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ itikagiria niĩ tuonane. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ. God bless you. See you next time.